Mazia tuĩkĩte mũrata mũrata Jesu ũrima ndwandigire arata mandiga. Hey, nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesu. Ah. Irĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ ngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ thirĩ mũnene wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rima wanyumĩrĩire ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ ngũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesu we nĩ wega Jesu nĩ wega tuwete nĩ wega ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ nĩ wega nĩ wega nĩ ũndwĩkĩire mwega rĩu njuge atĩa menyithio ũyũ ũkuĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Hĩ, rĩu njuge atĩa menyithio ũyũ ũkuĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Hey, hey. Hey. Wega, wega, wega. Oh. Jesu nĩ wega. Nĩ wega Baba. Oh. Jehova nisi. Jireh. Wega, wega, wega. Hey. Wega, wega mũno. Wega, wega mũno. Ũrĩra baba. Ndakwĩra nĩ wega nĩ wega nĩ ũrĩa wĩkĩte Jehova na ndinakwĩra nĩ wega mwaka ũcio wathira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ o ramaboshirarara rekayanterebocia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokirie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega lelelelelele nĩ wega nĩ wega nĩ wega mbura ĩraurire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine tũtigaine gũkwĩra nĩ wega. Hey, Jehova nĩ wega ndoiga nĩ wega nĩ wega Jehova. Jehova nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ mwaka mwega. Thank you, thank you so much. Etagwo Apostle Sammy K. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ wega. Noguo nĩguo twambĩrĩria gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka ũguo nĩguo twambĩrĩria gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa kũmatha tuga mathaa nĩ matatũ arĩ kuma thaa ici nginya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho. Karibu karibu sana ũyũ nĩ mũciĩ ũtuginota na Inooro FM arĩ Monday ya tarĩki 4 mweri wa kanana mwaka nĩ wa 2025 thaa 4 mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 26 na mwandĩ ĩno nĩyo ya mbere ya mweri ũyũ wa kanana. Tugaga nĩ mũthenya mwerũ kiumia kĩerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ tugaga wa matha wokĩra rũcinĩ wakorwo na hinya wa kumagara hinya wa kũrangithia magũrũ maku thĩ ĩraga Ngai nĩ thengiũ ti kawaida ti kwagĩrĩra ona ti gũthinga aca no karibu karibu sana reke twambe tũkũgeithia na ngeithi ciaku cia mwanya na cia gĩtĩo mũno tũkũria how was your weekend kuma itigana Saturday ũtukũ Sunday ĩrahanaga atĩa ũmũthĩ nĩ Monday nĩ ũrokire kũrĩa ũmathagĩra amba ũgeithĩke wĩ mwega wa matha mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo cia gĩthũngũ. Good morning to you, how are you doing? Karibu sana na twĩ live mwena wa Facebook, page itũ ĩtagwo Inoro FM, YouTube Inoro FM, X nĩ Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM underscore official. Nĩ ũndũ wa SMS thiĩ kũrĩa kwa 22989. Reke tũmenye we kũrĩa ũrokire kũhana atĩa. Ithuĩ kĩrĩa tugaga nĩ atĩ itionagwo nĩ ithayo ici na rĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione, twaciona reke irũmie moko, ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Uga amen. Tugacoka tukahoya favor hau tũrokire, reke gĩkinya hwaĩ-inĩ, reke kiumagara kana ũkĩhũndũka na mũciĩ ndũkainũke moko matheri. Reke favor ya Ngai, mũthikĩrĩria, ĩtindanie nawe wĩkũ, wĩ thoko-inĩ, wĩ wĩra-inĩ waku, nĩ saruni, nĩ mbucarĩ wĩ nayo, nĩ mũkawa wĩ naguo, kana wĩikarĩte oro ũguo rĩngĩ ũkĩhoya Ngai akũhe wĩra na rĩkorwo akũigua. Tũcoke tũine gĩkĩ kĩgima twĩ nawe, mũthikĩrĩria. Haleluya! Rĩu tũkwambĩrĩria oro wega gĩbungo kĩmwe tu na tũine twĩ nawe. Ngwĩra no hote kũrũgama, ũkarũgama gata haha, tũkaina tũkauga ĩĩ. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. He rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩ ta ngatho ciakwa, nĩtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova Baba, Yaiga nĩ wega. Nĩũtuĩkĩte mwega, Jehova Baba wakwa. Mwega. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩ ndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ũtungata-inĩ ũyũ ndahovanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro. Nĩ ndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesu ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega. Oh, nĩ wega. Sererarababo. Ũtuĩkĩte Jesu, Jesu. Wega. Shetarabazia. Bas, athikĩrĩria, ngĩũrio no auge tũine twĩ ruothe. Hey. How do you feel? Ndimenyaga nĩkũ nĩkũ. Do you practice selection, eh? Ah. Nĩ kaĩ ũ practice aga But go it's select? nice, eh? It's that Imagine mũthikĩria aikarĩte ũguo akĩina, Ehe. nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũnduĩkĩire mwega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũnduĩkĩire mwega. Ah, na ũcio nĩ mũhiki ũraina. Wanyinamĩtie ngoro kĩroko kĩmwe. Thĩna waku ona tũingĩre roho-inĩ no ũrĩkerũra, we no ũrĩkerũra na njĩra ya ũrĩo kana ya ũmotho. No ndĩtuĩkia. Thĩna waku ona tũingĩingĩra ihoya-inĩ. Aca, ndĩ ndurumaga onani. Nawe ũkaigua nĩ waruruma. Ngemakia tarĩu hau ndaigua ndaruruma wega. O nginya ũkamera nĩ niĩ ndaina mũhiki nĩ wa karĩndĩ. Hĩndĩ hĩndĩ naniĩ hĩndĩ njikaraga ũguo ngaigua ai Nĩ ndararuruma. Hau ngĩhikia nawe nĩ waruruma, ngeyũria mimi ni noma si noma. No we rĩu nĩ ũndũ wa gũtija no ũmerire nĩ kana soprano ama sina soprano. Ndũngiuga bass, bass wĩ nayo, Mbeci nĩ tũĩ. Maugaga nĩ ndaire yake. Ĩ abe nĩwe wakuire ya mzee. Mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio rĩu ageragia kwĩnjiprove. Otherwise, how are you? He maũndũ mamwe mũndũ ahũthagia na akona tarĩ kawaida. Ĩ. Nginya kũruma kũu rĩ, Eh. to kawaida. To kawaida. Yes. No kĩama. You're good. I'm good. Ndinera mũthikĩrĩria, njĩtagwo wa Karĩndĩ. Ndinacoka ndamwĩra nĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Na ndacoka ndĩmũririkanie oro rĩngĩ atĩ Ndeithi nĩ baba. Njoke ndĩmwĩre mũthikĩrĩria, weekend yakwa ĩrarĩ super. Ndoka tũmathe. Mbere ya maũndũ mothe, twambe tũingĩre kũrĩa kware mbeca maisha, tũkũnengere ndagĩka 20 cia kũmatha. Kware mbeca maisha kwĩna ciringi ciaku 10,000 ithaa-inĩ rĩrĩ, na rĩkorwo warika mwena ũcio nĩ ũkwenda ciringi 10,000, uga ĩĩ. Nĩ ũkũgeria re mbeca, ndũkiuge ĩĩ. Tũkũnengere njĩra ĩrĩa ũgũthaka ĩno thimũ-inĩ yaku. Mũthikĩrĩria, hũra namba ĩno. *272*1#, *272*1#. Ũrũmĩrĩre mũtaratara, kĩririkanaga gĩũthi gĩkĩ ũgĩthaka gĩtirarenga credit thimũ-inĩ yaku. Warũmĩrĩra mũtaratara harĩa ũrĩtĩrio, ũrĩona cia wetĩrio pin, hau noho ũrĩrengerwo ciringi 100 Bas. thimũ-inĩ yaku. Tũgũtarĩra ndagĩka 20 peke yake, mũthikĩrĩria, cia kũmatha kũu kware mbeca maisha. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, hũra namba ĩno. *272*1#. Namba ĩyo ndĩrarenga kana namba ĩyo kũhũra ndĩkũrenga airtime thimũ-inĩ yaku. Kĩndũ ũkũrengwo nĩ ciringi 100 ciaku ira kware mbeca maisha. Na ũgĩthaka, ũthake ũkĩmenyaga atĩrĩ mbeca maisha nĩ ĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18, ndũgathakĩre mbeca maisha. Na ũgĩthaka ũmenye atĩ gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria. Ũthake na kĩ? Ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ wageithio sana nĩ mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Mũcina wa Chemist Water. Nĩ ndageithĩka sana. He is in the United States of America. Ĩ, nĩ ikie ndora, nĩ ikie ndora. Hey, US mwĩre atũme lion. Mũcina wa Chemist. Tuma lion. Mũcina wa Chemist. Wa US tũmoe na lion. Gũkũ nĩ ithuĩ tũtũmanagĩra rose. Rose nĩ cia Kenya. Cina ndũikĩrie kanyamũ. Hey, ikia kĩndũ mũnene. Hey. Tarĩki 4. Ĩ, mwena witũ ti kwega, mũcina. Mwena witũ nĩ haha nĩ kwambata, panda mlima, kwea. Nĩ tarĩki 4. Tarĩki 4 mwena witũ nĩ gũkwea. Nyũmba tũrarĩha rũciũ. Tũtirĩ Nĩwe ona. twĩhokete mũnene kũrĩha nyũmba. Tũtirĩ ona. Mũcina. Mũcina ũndũ wa maĩ. Tũgũkĩhingĩrwo nyũmba. Na wĩ US no lion igĩrĩ, by the way. No mũnya nĩ wazaririe tene. Kwatha atĩa? Nĩ thayũ. Niko poa. Wathiĩ atĩa mũnene? I am fine. How you doing? I'm very grateful. Umekuwa na weekend poa. Ĩĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena nĩ gũkuona. Na bũrũri ũyũ witũ nĩ tũragĩkũngũĩra ũhotani wa mũthenya wa ira. Ĩĩ, ira kũrarĩ kwega. Ĩ, hena mũthako tũrathakaga ũretagwo CHAN. Harambee Stars na DRC. Na tũrahota mbaũ 1-0. Which was very nice. By the way, ndiĩ ndirĩ cambĩki wa mũbira, no ũcio nĩ ndĩrawĩroreire na ndĩrona hĩ kumbe mũndũ nĩkĩo mũbira wĩingĩraga hakiri, nĩkĩo andũ mararaga kĩrabu makĩrorera mĩbira. Nira ũranguire nginya ndĩrambĩrĩria gũkũngũĩra kũu nyũmba, ndĩrarũgarũga arabu ndĩrekĩrĩte kĩnyatha. Ĩ, ta ndĩrĩ o mũthaki rĩu, ndĩrarũgaga gĩtĩ gĩkĩ, ngarũga gĩkĩ kĩngĩ. Waĩ na Harĩa kĩnya. mbaũ ĩraingĩrĩire, harĩa mbaũ ĩraingĩrĩire, ndĩrorũrire mburoti ĩyo yothe, kona ciothe, nĩ gũkena. Ndwarĩ na kĩnyatha ta kĩa nyina ima. Kĩu kĩratuĩka kĩna mũhare haha, kĩarĩ na mũhare haha njohero. Anyway, ũhotani ũcio nĩ mwega. Rĩu twetereire ũmũthĩ, mbia ciraumaga ũmũthĩ. Cia o cia kĩrĩa i. Augire nĩ ngamũne rũciũ. Atĩrĩrĩ. Mũnene augire atĩrĩrĩ, ndigũkuĩte ĩ, nganeana rũciũ. Amereire kĩ? Milioni o mũndũ, 1 million each. Rĩu ira ngwĩciria akĩmerĩra rĩ, Ndaramenyaga. ndaugaga nĩ mekũhotana, rĩu ndarakuĩte, ndarathiĩte nacio. Rĩu mahotana amera, rũciũ rĩ, ngamenya ũrĩa mũgeka, nĩ nganeana. Matihetwo? Matinetwo, marerirwo mekũnengeranĩrwo mũthĩ rũcinĩ, tũtigĩeteire riboti. Cikoragwo cigĩtwo ha mbeca icio? Mbia icio kũringana na ũrĩa ciũĩkaine rĩ, na by the way ũrĩa nĩaugĩte etagwo atĩa, Mike Sonko, nĩaugĩte nĩ ekuongerera mbia icio Wacha. igũrũ rĩa Kĩrĩa rĩa president akũheana. Ĩĩ. Akiuga nake nĩ ekuongerera cingaingĩ. Rĩu andũ acio korwo no cihinge, ĩ citigakorwo ta affordable ta ici affordable ici cirakwo. Ĩ maũndũ macio mangĩhinga rĩ, na nĩ arameragĩra mwahotana gĩkĩ, ona he andũ ndĩraiguire mbia icio nĩ igakinya 72 million. Wacha. He gĩkombe makahotana maneo 72 million. Rĩu tũre niĩ icio ona ndirenda maũndũ macio mangĩ, ici Ici maranengerwo. Ici cia ira mambe njigue nĩ maneo, tondũ bũrũri ũyũ Gwĩtĩkia. Kwĩrĩrwo nĩ ũndũ ũmwe. Na kũnengera thĩna nĩ kũrĩ kwĩrĩrwo na kũnengerwo nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩ kũrĩkanĩra ona kũhingia kĩrĩko. Na thĩna ti kwĩrĩrwo ta mwĩranĩri. Nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesu. Irĩ mũnene. Mwĩranĩri nĩ arega kuga mahĩndĩ ma Adamu na Hawa me gũkũ. Ndũkamorage ngoro. Arega kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno aragĩrĩte nyamũ ici ciumaga Tanzania, no nacio nyamũ icio nĩ itũkuaga wana. Na kĩndũ tũngĩka nĩ rĩrĩ. Nyamũ icio ciĩtagwo atĩa, wild beast? Ici ciumaga Tanzania. Immigration. Nĩ itũkuaga wana tondũ rĩrĩ cirenda gũtua kũrĩa Tanzania gũtirĩ rumu. Ona kĩ Ciatuire Kenya rumu. Amũtige Kamonde, tũtanaria ũru rĩ, reke twambe twĩhakanĩrĩre. Ĩ, ũrĩu. Mũnene. Ĩ, ndaria. Mũnene. Ĩ. Nĩ tũkwendete. Yes. Nĩ tũgũtĩĩte, mũnene wa bũrũri. Ĩ. Nĩ twendete Harambee Stars, no harĩa tũtangĩthaka mũbira ithuothe, Ĩ. no korwo wahutio nĩ tha, ũkĩnengerana icio cia Harambee Stars, ririkana ndungata ĩtagwo Kamonde. Mawoi. Yanahoera bũrũri ũyũ. Mawoi. Yaneka maũndũ maingĩ. Mahoya, amen. Na ũkĩririkana Kamonde, Amen. ririkana nginya wa Karĩndĩ. Nĩ ũrenda ndirikano kana ũrahũthĩra ta stepping stone? Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkagegia mbarĩ citũ watũrona niĩ mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ, yũrĩa kinyire arĩa atĩa na tũtionaga gĩkinyũkia. Kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna, we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko, twarorwo na maitho ma mwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha, ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa ũka kũng'etia. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka, ngacihĩtũka tũrĩa twarumaga tũgatuĩka twa kũndathima, tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩngenagio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya, wĩkĩrĩire mawoni ma andũ, ũrũgaga mĩhaka ũgeka ũrĩa ũkwenda, kegocithia twarakara twakena, ũgeka wega ũrĩa ũkwenda, akinyanĩria ithimi ciaku. Thengio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ, tondũ anyenderi ũru no ũkĩũĩ no aingĩ ũgekona na gĩko, irumi ciothe ũciagithĩtie hinya, ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie, nĩhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũĩ, tondũ tũrĩa twarumaga tũgatuĩka twa kũndathima, tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩkĩ kĩngĩgiria nyũmbĩrĩrio ũyũ kwĩte ngoro ũyũ ũkinyĩte handũ Akaigua tatangĩkinyũkia ndĩmwĩra nĩ ũhotagwo nĩũkagia mwĩhoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruo rũhũragerera nĩgatukarahĩtũka mũrimũ ũcio ũrĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩ kĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩgemithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrani ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩgemithia ciothe ngacihĩtũka ta rũheni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkageria mbarĩ citũ watũrona niĩ mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigwo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa atĩa na tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho ma mwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa ũka kũng'etia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie nĩgemithia ciothe ngacihĩtũka ngacihĩtũka tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũ Etagwo Kevin Maina, rũrũ rwĩtagwo ndagwĩta kĩhoti. Thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 17 mũciĩ ũtugino tana Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko, na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. Njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde. Reke tũgũtware kũrĩa kwa Maĩ Mobi, tũkwĩre atĩ mũthikĩrĩria, rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩmagũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera Maĩ Mobi. Maĩ Mobi nayo nĩ ũtungata mwerũ na nĩ wa aruti wĩra othe a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku peke yake. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system, ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari. Maĩ Mobi inakusota kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hinahi ya Maĩ Mobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrabatara o kũhũra namba ĩno, *531#. Ũkwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka 1 tu, ũcoke ũmenye atĩ no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, ũtukũ, wikendi, ona mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra chap chap thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, ĩrarengwo o kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Maĩ Mobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra *531# o rĩu tũgũcota. Maĩ Mobi, njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. Maĩ Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hũra *531 star mina hash oro rĩu. Kabisa. Njoke rĩu ngũrie kĩũria kĩhũthũ haha: hĩndĩ ĩrĩa wacererwo nĩ kũinũka, ũkuagwo nũ? Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku ũrabatara ciuthũkio cukuru, citwaragwo nũ? Nũ ũcio mwĩhokeku ũkũinũkagia hĩndĩ ĩrĩa gwatuka, kana agagũkuĩra tũindo twaku tũrĩa ũngĩenda gũkuĩrwo na tũkorwo twĩ very safe? Nũ ũcio gwĩkagĩra maũndũ macio mothe? Wingo rĩu tũrakũrehera njĩra njega ĩtagwo Wingo, na matereba mayo nĩ mena wĩigĩrĩrĩki mũno. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũ download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 20 nawe ũkuona ũcamba Wigo. Let's go. Nä ndagä ka må thikä rä ria tå ratara tå kå nengere mbeca ciare mbeca maisha hatukaga mabataro ma mbeca nä maingä hä te må no. Ta rä u hau tå rä tarä kinya nä njå kä rä a kä rakugia meciria nä å rä a å kå rä ha nyå mba yaku. Ä nä å kå rä a kware mbeca maisha maå ndå macio mothe no mere bye bye. Rĩngĩ ciana ciĩ holiday, marenda kũrĩa, nĩ marenda kwĩhumba na no ũkorwo ndũikarĩte wega. Kware mbeca maisha warika mwena ũcio, mũtũrĩre waku ũgacenjia, mũtũrĩre waku ũkagemio ona makĩria, na mweke waku wa kwĩhotana mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe. Ta rĩu mwarimũ mũcwe nĩ atiganengera na kĩmanjĩka kĩega gĩa ciringi nuthu mirioni. We no ũciende ndũrike mwena ũcio, no kĩrĩa tũkũnengera thaa ici nĩ kĩndũ gĩtagwo kabusta kega ga ciringi 10,000. Kwara mbeca maisha na ume na 50,000, 200,000, 300,000 na kĩmanjĩka kĩega gĩa ciringi 1.5 milioni Jumamothi ciothe. Na kwĩgwatĩra mbeca ici hũra namba ĩno Star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Oya kanya gako nawe ũthake wĩhotanĩre re mbeca maisha nayo ĩkahĩtũkio na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ndũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩte mĩaka 18, na ũgĩthaka ũthake ũkĩmenyaga atĩ gĩũthino gĩgũkuĩre meciria, ũthake na kĩ? Ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Yes. Yes, yes. Ucheze na Na uigileleki. Inaitwa uwajibikaji. Uwajibikaji. Uthake na uwajibikaji. Ukuwe mwajibiku. Mũthuri ũyũ atũronyuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukire ũtũire na rũĩa andũ arĩerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ? Utakanyire ndo ikarĩrita ambe ohikane mwanake nĩ ũrĩ wega mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa atumia ũkuona no ta magerio. Ũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna kĩu tikĩo kĩhonia gĩa thĩna waku ikara kamũcemanio ĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa, ĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa. Atumia mombirwo tũteithanagie mombĩtwo nĩguo matũrutage ihoru ũyũ wakũroiga tuĩkire magerio nĩũrabatara kwĩyũria thĩna wĩa. Kuma ndaikania ndiĩ ndona thayũ mangai kũrĩa nyonaga thayũ no kĩlabu ndahoya wĩra ngarĩho na rũhĩa ndata kĩrabu ngarĩho na njohi. Yo chorus. One hau. Kĩu tikĩo kĩhonia gĩa thĩna Oh. waku. Rĩu nĩ niĩ ndĩraina chorus. Ndĩrarigagwo kana no nĩ chorus yukaga rĩga stanza chorus ga stanza chorus. No, no, this is a unique song. Yeah. It's a very unique But it's a song. very nice song. Na nĩ rwĩmbo rwĩkĩrĩte artist angĩ Aya. na wasiwasi. Alafu by the way you are 23K views. Yes. Twe Friday twarĩ na 3,000. 3,000. So Saturday na Sunday andũ 20,000 nĩ Rĩu moka. number 3 on trending. By the way unajua ni ukweli. It is trending on number 3 on YouTube. Tũraugire atĩrĩrĩ timu yothe ya thĩrĩrĩka angĩkorwo nĩ wendete thĩrĩrĩka ũkenda kamonde ũkenda gĩkonyore na wakarĩndĩ twambe tũthiĩ tũ make rwĩmbo rũrũ trending athiĩ FM ya YouTube, caria gĩkonyore na kamonde rwĩtagwo njohi. Wakinya hau ha comment hau nĩ ndĩrenda tũtrendere waseme here for team thĩrĩrĩka. Team Thĩrĩrĩka. Team thĩrĩrĩka, yes, acio nĩ ndĩrenda twenda marĩ harĩa ha comment-inĩ. Tũkũmathoma. Tutawasoma by the way kwanza arĩa makũingĩra ũmũthĩ kuma thaa ici gĩthaa-inĩ gĩa thaa 6 mũndũ wothe ũgũthiĩ live-inĩ kana YouTube, rwĩmbo rũrũ andĩka hau team thĩrĩrĩka, team thĩrĩrĩka, team thĩrĩrĩka, team thĩrĩrĩka, na nĩtũgũkuona na nĩtũgũtambũrĩra oro haha. Rwĩtagwo njohi. Good morning. Good morning. How are you, my son? I'm buff. Buff. Una ndambu. Temaedo. Nyume. Acha ndũgathiĩ I'm mũnene. going back to sender. Te my son. Kwalete koni have you lacked me how? Ndĩgũkwaga. Ũnjagĩte atĩa? Hebu take it again. Good morning. Who? How are you, my son? Hi, son. Wĩ thayũ mũriũ? Ndũkarĩ kawe na ngoma. Aca ndĩ sawa. Wanjĩrĩire ũguo nĩkĩ? Nĩkĩ? Wanyina hana your son. Hi, son. Hi son. Wanjicoka ita hi Nokorwo son. nawe gĩkoretwo ũkĩmũhanda ta mwana ta son. Nĩkũmwĩta my mama. Hi mama. Ah, hi, son. Hi mama. Hi, mommy. Kĩonie wendo Akendea kwara mboga rĩmwe. kwahana mboga rĩmwe. Rĩu rĩ, wakarĩndĩ rĩ. Ga mũriũ. Ngũgwĩta kiugo gĩtangĩtwo TV radio-inĩ. Ngũgũtheca yo. Ĩno ya mana. Ngũgũtheca yo. Ĩno ya mana. Njĩta son rĩngĩ. Wone ngĩgerwo nĩ George haha. Hi, son. Makaigue, njĩta rĩngĩ. Rĩtwa rĩa mũico basi. Watigia merĩ. Kwana atĩa mũriũ? Ngai watigia rĩmwe. Hi, hi, my boy. Boy nĩ njega. Boy nĩ njega. Kwana atĩa, son? Tina kaũru. I choose peace. Wendaga ũmĩgwete. Ndingĩtica. I'm learned. Rĩu wakarĩndĩ rĩ. But nĩ thaa ici ũranjarĩria ũguo. Atĩa? No thaa ici ũraria ũrĩa ũkwenda. Na My, kĩndũ my life is about to go back to normal. kĩndũ njĩkĩte nĩ kwĩmenya. My life is about to go back to normal. How? I had a sitting down with the president. Maheni. Why? Yes. When? Ĩ ira. Mwaikara thĩ? Ĩ nĩ twarĩkia mũthako. Eh, Ĩ. arabu? Milioni nĩ ndĩramatwarĩra. Oh, Ĩ. nĩwe Nĩwe- custodian. Nĩ nĩ custodian. Already nĩ ciĩ wired Mwena account-inĩ waku? yakwa. Ĩ, nĩ ndĩ nacio. Nĩ cigana? Thaa ici ndĩ na 14 million. 14. Ĩ. Kaĩ maraigana nyandũ 2024 ũguo? Sabu erĩ. Hapana. Nĩ athaki a Manchester a kĩrĩa rĩ he athaki a Harambee Stars rĩ aya marathakire rĩ nĩo maraneo sabu matiraheo. Really? Nĩkĩ? Nĩ kĩra nĩ timu? Ĩranengerwo athaki arĩa maraingĩrire thĩinĩ milioni ici ingĩ igĩrĩ cia igũrũ rĩ kochi arĩ ĩmwe aya angĩ meho tondũ makoragwo me 24 rĩ aya angĩ igũrũ rĩ o mũndũ aheo ngiri igana igana. Oh, nĩ ũndũ wa gũkorwo me part of the team. Attendance ĩ. So we nĩwe kĩrĩa? We nĩwe ũhetwo mbeca Na icio? nĩ rehetwo mbeca icio nĩ mũgathe na tũragĩa deal nĩ niĩ ngũina national anthem ya Harambee Stars. Iya. Tũrainaga Glory, Glory Manchester United. Rĩu nĩ maraiguire hit song yakwa rĩu nĩ ndĩrenda kũrũinĩra rwĩmbo rwa Manchester. Wĩna kĩrĩa? Wĩna anthem ya Harambee Stars? Nĩyo ndĩ nayo. Ĩinagwo atĩa? Haya, no nginya mwĩnyita haha gĩthũri-inĩ. Ah, Nginya ithuĩ. Ĩ mũnginya mwĩnyita. Joy ta wĩnyita haha. Nisikie hapo. Atĩ nĩ cike. My Harambee one time. Harambee. Wewe thikĩrĩrie. Harambee star. Harambee, Harambee one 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 time. Tukiingia ndani kada tukiingia ndani kandanda unasahau nandanda unaguza kandanda siyo ndanda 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 ndanda. Marara rĩ marara ũyũ wĩrĩga gũteng'eria araugire atĩrĩrĩ one araugire ũhoro wa kĩrĩa araugire nĩ 1 million one president One term. One term. Araugire congratulations. No ira andũ nĩ marabehavire mũno andũ nĩ twekana na Joyce wa mama. Ĩĩ. Ira nĩ andũ nĩ maraugire yesterday it is no politics. To yesterday we go we support. Tiga kuna nyamba maraikĩra free. Kaujenzi kararĩ ho no andũ nĩ mararirikana kaũndũ ta kau ũguo. So we went there yesterday and Kenya played a very good game. Very true. And I'm so proud to be a Kenyan. Wow. Wow. Did you know I was a footballer? Aya, ũnini waku? Eh, I was a footballer. Wathakaga mũbira? Yes. Position ĩrĩkũ? I was a striker. Wacha. I was Namba 7. No. Ndathakaga number 10. You're kidding me, my son. I'm not kidding you, mother. Kaende kaende, you chose peace, I choose violence. Ũguo nĩguo kũrahana. Rĩu kumena ũmũthĩ rĩu Mwĩta maitũ. Rĩu ndĩgwĩtaga mam. Mam, ndanyota. Nĩ ũkwenda kuonga. Wenda Ikai. kĩ? Ikai. Rĩu nĩwakĩigua mam. So I was doing soccer. I was playing soccer. Na mũbira wa discoverirwo, in America, football ti mũbira wa magũrũ. Nĩ rugby. Nĩ rugby. Ĩtagwo American football. Oh. Ĩtagwo ĩyo nĩ rugby. Rugby. No rĩu football wĩtagwo soccer. You're right. Ũkĩte wega biũ mũriũ. Nwanyita nĩguo mam. Rĩu ũguo rĩu nĩguo rĩu kamonde nĩ kĩ? Grandchild nĩ gacũcũ. Gacũkũrũ. Rĩu kamonde nĩ gacũkũrũ. Kaguka. Ĩĩ. Rĩu rĩ Niĩ mũgĩtana maũndũ mau mũnjeherie biũ hau. Ĩĩ. Hoire Jeff na mahoya nĩ maratrend. Wow, yeah. People are starting to send prayer request. Andũ marauga mũturi wa mũrũ ndagacoke gũka rĩu. Nĩkĩ? Ai. Ũtake over. Nĩ ngũheo rĩu nyamũ ĩyo ya mũturi wa mũirũ. Tondũ Andũ I touched souls. Nĩ ũndũ wa kũhoya. Rĩu ona president nyenda ndĩmũhoere. Aha, ũretwo kũndũ na kũndũ. Ĩ, rĩu ndĩrathiĩ kũndũ na kũndũ na ndĩrarĩhia mahoya. Aya, nĩ ũrarĩhia? Ĩ. Ti free? Ndakũgweta ihoya-inĩ rĩu maita mana na ngwete Ngai ho, you pay me 1 million. Aya. Cause mahoya macio nĩ maracokio na mona Jeff ta egũkũ. Aca. Ndĩraroirwo nĩ Safaricom rĩngĩ, nĩwanyita wiki ĩno yothe Ndarĩ gũkũ. Nĩ ũndũ wa mahoya makwa. Nĩ mahoya maku. Marendaga kuoya mũgĩkũnjo. Aha. Ndĩramũcast like demons. Ũrauga Moe Jeff. Back to Back to sender, nĩwanyita? Rĩu akarendere ingĩkũhoera rĩ, I will take you to another level. Level, eh? Rĩu we nĩwe ũrĩtuĩka mũrĩ hostaga na Rashid Abdalla. Ũtuĩka Lulu. Ũgũtuĩka Lulu. Lulu Hassan. Ĩĩ. Aha. Nĩwanyita? No rĩu thĩna nĩ gĩthweri ũtoĩ. Ah, niko sawa. Umembombea. Ah, najua Kiswahili. Ha, basi tufanye mchezo wa kuingiza tukanye kama tutakuga tuweke, for example, Kama kuiga. Kuinga. Kuiga, eh? Kuinga. Tuige. Sasa tuinge tunasoma taarifa ya yaliyomotokea leo. Kwa mfano tuseme kuna watu ambao wako Murang'a wali Acha nimkaribishe mtazamaji kwenye runinga ya Citizen, eh? Naam. Na hujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji, saa 7 mchana, taarifa Zimeshika Taarifa. mnyuge, zimejipanda mnyuge. Naitwa Lulu. Yandĩte mũnyuge. Naitwa Lulu Hassan. Na mimi Rashid Abdalla. Karibu tena tuandamane nawe hadi tamati. Ũtue nĩ TV, radio nĩ yandamanagwo. Ĩhĩ, ndũkarehe ũrendio kũu, nĩ ũgũikara thĩ. Haya. Ah, barabara kabisa, tunakutizama pale pale unatunjitazami pale unatunjitaza pale unatunjitaza. Ui. Karibu. Haya, barabara kabisa. Ah, mimi na mke wangu hapa Lulu Hasani tumekuja hapa vile tumekuja barabara kunjitazamia. Haya, watu wawili pale Murang'a walipigana, mtu wa nduthi aligonga mtu huyo mwingine wa nduthi ngundi ya kichwa kwa sababu alisema, mmoja alisema amekuwa mdhii wake. Taarifa hizo za kusikitisha zilipatikana pale Murang'a Town, karibu na Equity Bank. Kwa taarifa zaidi, tuandamane na mwenzangu Rashid Abdalla. Kabla tujajiandama, tungetaka kurushia Victor Kenothia wewe Victor Kenothia. Haya, tungetaka kurushia Victor Kenothia akiwa pale Murang'a Town atuambie yapi yaliyomo. Naam, na Ehe, gubaf ikara hanini. No nginya uge uhana tũrathikĩrĩria. Oh. Takĩrĩ thimũ wahũrĩrwo. Ehe, aya, so, one two go. Tuko pale hivyo tuna mtu Victor Kenothia. Victor Kenothia, unanisikia ukiwa pale nyumbani? Victor Kenothia? Ah, naam, nakupata vizuri sana nikiwa hapa maeneo ya Murang'a. Mahali ambapo watu wawili waduthi wamegongana hedi kwa hedi. Ĩhĩ ti hendi ũthikĩrĩrie ũrĩa tauga TV-inĩ. 5:00 gũthikĩrĩria na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. 5:00 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũmwe wa thukuru wa kũrutana kothi cia moko nĩ ũkorirwo ũtiganĩirio itũũra-inĩ rĩa Langas icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mwĩrĩ ũcio wonirwo nĩ mwarĩ wa nyina na mũrutwo ũcio ũtetwo mũkĩra-inĩ wa barabara hakuhĩ na mũgũnda ũkũragio mbembe. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Benjamin Mwanthi oigĩte marekwa mũrutwo ũcio aragũthirwo na kĩndũ gĩtuhu kuona ndoima na nguraro mwĩrĩ-inĩ wake. Mwĩrĩ wake nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Moi kũrĩa Eldoret. Rĩrĩ ũtuĩria ũrathiĩ na mbere. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya mathiĩte na mbere kuorota ateti arĩa maroiga nĩ magakungia ũici wa kura hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũingĩ ũrĩtie kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ NCIC kũhũnga mahũri ateti acio moigĩte njama ta icio nĩ ũgwati harĩ thayũ wa bũrũri, makĩria rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna akĩamũkĩra mawoni ma mũingĩ kũrĩa mwena wa Moro. Geithĩka Joel. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro. Na ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩkĩaranĩria na aikari ndeto-inĩ ĩgiĩ nĩ gũkĩrĩ na atongoria amwe a arĩa makĩrĩ mwahũ-inĩ wa thirikari magĩkoretwo magĩkĩrekereria mĩario ya gũkiuga no nginya kura cikaigana ona ciakĩaga kũigana, na nĩ mĩario ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩamũkĩrwo nĩ Akenya na mawoni ngũrani, amwe magagĩkĩmĩkũmithia gũkũ angĩ arĩa makĩnyitaga mwahũ wa thirikari mbaru magĩkĩmĩtũgĩria. Na nĩ tuonete atongoria ta Oscar Sudi, mũmbunge wa Tiaty William Kamket, oro ũndũ ũmwe na angĩ aingĩ arĩa magĩkoretwo makiuga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 no nginya thirikari ĩgĩcoke wathani-inĩ ona gũthiĩ atĩa. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũnyitanĩra na aikari a gũkũ Moro gũkuhĩ mũno korwo gĩtwĩra hihi rĩrĩa mũraigua atongoria ta acio makĩrekereria mĩario ta ĩyo mũramĩamũkĩra na njĩra ĩrĩkũ, na hihi mũrĩ ta Akenya mũrĩ na mawoni marĩkũ? Aha marĩtwa makwa nĩ Stanley Karanja wa Kamau, ndĩ mũikari wa gũkũ Moro na ndĩ mũkenya, na nĩ twathuranire mwaka wa 2022 na thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ gĩtĩ-inĩ ĩgĩkĩingĩra. No rĩu rĩrĩa tũraigua atongoria mathiĩ mĩcemanio mwena ũyũ, mathiĩ mwena ũyũ, ũkaigua andũ nĩ mauga ithuĩ ona kura cingĩkaga kũigana nĩ tũkaiya, ithuĩ ona kura cingĩkaga nĩ tũkamenya kũrĩa tũkaruta. Rĩu nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno, ona tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo bata wakĩo ũrĩ ũrĩkũ. Rĩu tũkona andũ aya nĩ marenda kũnina na kwagithia gatiba gaitũ hinya, karĩa kahete mũraiya hinya wa gũthiĩ kũ exercise right yake ya gũthurana nĩgetha ekĩre mũtongoria ũrĩa ekwenda. Rĩu rĩrĩa tũraigua atĩ mũndũ nĩ ekuga nĩ akaiya rĩ, tũgũkĩonania ona bata wa gĩthurano gĩkĩ hatikĩrĩ. Ti kaba tũkĩrwo gũtirĩ gĩthurano 2027, thirikari ĩrĩa ĩkuo noyo ĩgagĩthiĩ na mbere. Na hihi we mwena-inĩ waku ũrĩ ta mũikari, mĩario ĩno nĩ ũrona ta ĩngĩcogera ona ngũĩ na kana ta ĩngĩgĩcũngĩrĩra ona gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩgakorwo gĩtarĩ na waragania? Hamarĩtwo nĩ Patrick Mũnoru. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kũringana na ũrĩa ambunge mararia na mĩario ĩrĩa maratuhũka mbere ya andũ, nĩ ĩratwĩkĩra kĩeha, especially ithuĩ tũrĩ ta aikari a Moro, nĩ tondũ nĩ tũĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa thogothogo ciaumĩra ciumagĩra gũkũ Moro, na nĩkuo nĩ takĩo kĩhumo kĩa thogothogo ciothe, nĩkuo ciumaga hĩndĩ ya ithurano ciathuranwo. Ũguo tũkoiga atĩrĩrĩ, mambunge arĩa maratamũka mĩario ĩtagĩrĩire rĩ, ndiũĩ kana no moerwo ikinya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maratamũka mĩario atĩ nĩ makona kura kũrĩa ikaiganĩra rĩ, kamena kura ciao maigĩte ũũ atĩ ciarega kũigana nĩ makahota kuoya mekĩre harĩa. Mwananchi wa kawaida nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kuga atĩ ũyũ nĩwe twathura no tũtikũmwenda. Ũguo kura nĩcio ikadipendi na ũrĩa kwagĩrĩire, na ũrĩa ũronekana nĩ ũhotete rĩ, ahote arĩ we. No angĩkorwo tiwe ũhotete rĩ, ũtuĩke nĩ ũkongerera rĩ, ũkarute kũ icio nene nĩ tũrabatara matwĩre atĩrĩrĩ magaciruta kũ, na nĩ makinyĩrwo matwĩre tondũ twĩna bata na kũmenya magaciruta kũ. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũndũ wa mahinda acio. Nĩ aikari a Moro magĩgĩkũmithia mĩario ĩyo, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũhũndũra mwaro na kũrĩ we studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho cia mwanya Joel Kimani wa Njũgũna. Mũthia, mũmbunge wa tene wa kũrĩa Baringo ya gatagatĩ Sami Mwaita nĩ atanyĩtwo gũkinya igoti-inĩ ũmũthĩ agĩcukĩrwo mahĩtia ma ngukumio ya mĩgũnda. Mwaita araikirio ngono mũthenya wa ira agĩkwĩrwo kwamũkĩra mamirioni ma mbeca harĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda matũũra-inĩ ma Nairobi West na kũrĩa Maĩ Mahiũ Naivasha. Mũmbunge ũcio wa tene ũrĩa wanatungata ta kamĩcina wa mĩgũnda aranyitĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kilimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ndũmĩrĩri ya mbũtũ ya gũtuĩria DCI yugĩte Mwaita nĩ atanyĩtwo kũhingũrĩrwo thitango ingĩ kĩhĩri. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6, nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK ribari mwenyewe. Vice Chair. Aye. Kwana atĩa? Ndirĩ na kaũru. Ĩĩ. Anga we. Na niĩ ndĩ thayũ mũno. Weekend yaku ĩraikaire atĩa? Yakwa ĩrarĩ njega mũno. Ndirakĩrĩ o matũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Weekend tugaga nĩ rĩ? Saturday na Sunday? Ĩĩ. Okay. Niĩ weekend yakwa ĩkoragwo ĩ Thursday na Friday. Monday yakwa ĩkoragwo ĩ Saturday. Ya Kamonde rĩ? Weekend ya Kamonde ĩkoragwo ĩ Friday. Friday nĩ Saturday gwake. Na ĩgakĩhurũkĩra o hau, ndĩkĩraga hau. Tondũ mũthenya wa Jumamothi nĩ thabatũ. Jumamothi rĩu korwo nĩ Sunday. Ũguo rĩu kũringana na karenda yao rĩ, ũmũthĩ matikĩrĩ Tuesday. Ũmũthĩ me Tuesday, me mũthenya wa kerĩ. Me mũthenya wa kerĩ. Na hiyo ni maendeleo. Na hiyo ndio tunaitanga maendeleo kweli. Rĩu rĩ, Harambee Stars mũthenya wa ira ndĩratuĩkire wega mũno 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 mũno. Ndĩrarĩ kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo, by the way. Ndĩrathire. Nĩ ũrakinyirie? Ĩĩ, nĩndĩrathire. Ndacomoka haha thaa 7 rĩ, ndĩrathire direct nginya kũrĩa kĩwanja-inĩ, na nyambe njokerie Akenya ngatho mũno nĩ ũrĩa maraumĩrire, nĩ ũrĩa maraumĩrire na mũno kwĩ behave na njĩra njega. Nĩ marangenirie mũno, ndĩraigua ndatĩĩka mũno. Nĩ ũramenya macio mararĩ kũu rĩ, nĩ andũ mararĩ, nĩ ndĩraiguaga tũũndũ ũguo nĩ maũndũ generic ũguo, nĩ andũ acunge, nĩ andũ acunge wega ũũ atĩ nĩ mbwekse. Ũgĩthiĩ kũra no nginya ũgĩe mbwekse. However, ribari rĩ, ona ĩkĩragwo nĩ mbwekse rĩ, matirarĩ aingĩ mũno a mwena wa mbwekse, tondũ niĩ ngĩrora wega biũ rĩ, na rĩu ndĩrakũhe from first person singular, ta mũndũ ũrarĩ kĩwanja, ndĩronire nginya atumia mena ciana ribari, atumia, athuri, andũ mena thuti mwega mũno ta ũcio wĩkĩrĩte. Ũkona mũndũ ũcio nĩ mũndũ civilized, okire one mũbira, augĩrĩrie timu ya bũrũri, acoke ainũke. Ũguo rĩ, ndiragĩtetera thirikari, no wĩra wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩronire Akenya endi mũbira. Arabu rĩu ningĩ tũkĩinũka rĩ, andũ marainũka wega mahoreire, barabara tũkĩinũka, gũtirĩ mũndũ ũgũtunywo kĩndũ gĩake, andũ marathiaga makĩhũraga maceobi bara, kũihũrĩte bara, nginya president we mwenyewe rĩ, Ũrĩa wonaga barabara nĩ hingirwo atĩ nĩ aroka kana nĩ kuma aroima, maũndũ macio gũtirarĩ. In fact, ũrathiĩ kũhĩtũka ũkaigua waigua nyuri nyuri, ũkarora thutha, ũkĩrora ũkona arutĩte guoko. Aya, nĩ aramũgeithia. Arathiĩ akĩgeithagia andũ agĩthiaga. Rĩu nake rĩu rĩ, nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, one thing nĩ atĩ ona andũ arĩa ona nĩkĩo atarakĩra maũndũ macio, tondũ andũ arĩa marakĩrĩ nao rĩ, Nĩ andũ nĩ andũ friendly. Thũrimĩtwo. However rĩ, reke rĩu tũrore mũbira. Mũbira ũrĩa Guo ũhana rĩ. mwenyewe rĩu, Guo nĩ mũbira content. ũrathakirwo. Na athaki acio nĩ marathakire wega Mũno. Kĩonereria gĩa atĩ hihi atangĩkorwo matangĩkorwo na mangĩthaka makĩririkanaga Ngĩrora mirioni rĩ, ta mũndũ ũrarĩ kĩwanja rĩ, he namba ĩrathia ĩragia maki. Nĩ ĩramũgia mũno kochi, tondũ namba 8 rĩ, hena mwanake wĩ hau mũritũ mũno, mwĩrĩ wake nĩ mũritũ mũno, ndarahota gũteng'era mũno, na rĩrĩa arekirwo sabu rĩ, hararehwo ũngĩ o ũhana take. Ndarora kochi mũno, tondũ rĩu niĩ ndaroraga mawĩigue ma kochi ngĩmũrora mũno, namba ĩyo nĩ ĩramũgia mũno, namba 8 nĩ ĩramũtanga mũno. Ndonete mũthaki ndaraitwa kũiyũria ndarĩ aragia na namba na mũthaki mwega ũngĩthaka namba 8. Kĩrĩa kĩte rĩ, nĩendaga mũno kũhũthĩra mbĩtĩka cia CECAFA cia gũcagũra nĩgetha ahote gũkorwo agĩcagũra timu. No rĩu rĩ, maũndũ marĩa marĩa mokĩire rĩ, na ihinda rĩ, ikĩbidi nginya ĩke atĩa, acagũre. I mean, atĩ makanje mbĩtĩka icio cia CECAFA gũthaka, makĩeheria meherie ndagĩka-inĩ ya Ndagĩka ya mũico. So rĩu ihinda rĩrĩa akoretwo rĩ, nĩ matinakorwo mena ihinda rĩega rĩa kũharĩria, tondũ menya athaki aya rĩ, nĩ arĩa mathakaga thĩinĩ wa Premier Ligi League. ĩrĩa ĩrathirire mũthenya Na mene ũngĩ. Premier League ĩrathirire hĩndĩ ĩngĩ. Then athaki arĩa ararĩ ahũthĩre rĩ, marakorwo nĩ magũrwo. Nao marakorwo nĩ mathiĩ. Nĩ mathiĩ. Nĩ mathiĩ, erĩ nĩ mathiĩ kũrĩa Zambia, na ũmwe nĩ athiĩ Tanzania. Tanganyika. Nĩ wanyita? Rĩu kĩndũ-inĩ kĩu rĩrĩa kĩrokire rĩ, ona ona wakorwo ũngĩ no we rĩ, Nĩ arethũaga mũno nĩ agĩciria ũgũtukanĩrwo ũhoro wa ũkarigwo namba atĩrĩ, rĩu ĩyo. ũcarie mũndũ wamwĩkĩra tondũ ndũrĩ na option ĩngĩ. Nĩ wanyita? Namba 2 rĩ, goalkeeper twĩ nake. Goalkeeper nĩ biũ. Nĩ sawa. Goalkeeper na defense nĩ njega. Nĩ sawa. No he mwanake witũ gwĩtwo Mũciri. Boniface. Mwanake ũcio gwĩtwo Boniface Mũciri rĩ, ndarora kochi rĩ, ndarahũthĩra Mũciri wega. Aramũingĩririe kĩndũ ndagĩka ya 68, na Mũciri aingĩra rĩ, nĩ aratuĩkire threat attacking midfield ya kũrĩa mũico mwena ũrĩa ũngĩ, na ndĩrona nĩ mwanake mũũgĩ mũno, nĩ aramenya mũbira na njĩra njega. Boniface Mũciri rĩ, ũmenye ti ta aya angĩ, tondũ aya angĩ rĩ, namenya aya angĩ nĩ andũ maroirwo oro rĩu ũguo, nĩ andũ matarĩ marakorwo magĩthakĩra timu ya bũrũri. Boniface Mũciri rĩ, ena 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 wena ena ena experience ya kũigana. In fact, na nĩkĩo ararigagwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, he mũthaki ũmwe nĩ athiĩ Tanzania, nĩ ũrarĩ mwĩhoko wake, arĩa mararĩ maraikarĩte nake. Rĩu ũyũ nake rĩ, nĩ athiĩ. Nĩ athiĩ. Rĩu Mũciri rĩ, ũmenye ũrĩa akoretwo agĩthakĩra, nĩ akoretwo agĩthakĩra nginya Tusker FC rĩ, nĩ akoretwo mũthaki wĩna ũgĩ, nĩ arathakĩra Harambee Stars ngucanio cia hau kabere, ũguo ti mũthaki mwerũ. Bena ena uzoefu Ena experience. Mũno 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 aingĩra kĩharo rĩ, ona ndĩraiguaga macambĩki makĩra kochi, tondũ ndĩraikarĩte hakuhĩ na harĩa ha ũtongoria. Aya, ĩta kũrarĩ kwega atĩa kũndũ Kũrarĩ kũu? kwega. Mũraikara nginya hakuhĩ Harĩa na hakuhĩ na mũnene? ũtongoria nĩho ndĩrarĩ. Ndikĩrĩ mũndũ mũhũthũ ũguo ningĩ. Hakuhĩ ũgĩthiĩ president Acha, atongoria ndirendaga kũu. ngeithi, irangeithi ndirendaga. Bata nĩ mbaũ nĩ tondũ 1 million. Rĩu rĩthoma mathako. Ũgĩtwĩraga ningĩ ũmũthĩ kana kwĩna mbĩtĩka kana gũtikĩrĩ. Rĩo rĩrangenagia rĩ. Rĩo nĩ ngucanio ya mbere Kenya kũhota Mbappe kĩharo. Marĩthoma mathako. Nĩ tuba wa mathako. Naam, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke watu moja o nginya iharo-inĩ citũ, nĩgetha twĩone ũrĩa mbĩtĩka cirathiĩ na mbere kana anake marathiĩ na mbere na gwĩkarĩka ũndũ ũmwe na gũgĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu kochi wa timu ya Harambee Stars Benni McCarthy nĩ akenetio nĩ ũrĩa mashabiki mareyumĩririe na njĩra nene mũno na kũgeria timu ya bũrũri na ĩreganithia wega mbere ya kĩrĩndĩ na kuona ũhotani mũceke ta uthi wa ngurimo wa kĩbũgũ magĩthaka na Congo ngucanio yao ya mbere ya mbĩtĩka ici cia CHAN kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani. McCarthy nĩ arĩtie mashabiki meyumĩrie na na njĩra o ta ĩyo thĩinĩ wa ngucanio icio ingĩ iroka. I think the way that the players play, they show their appreciation for the love that the fans have shown us. They stood by the nerves, you know, so you have to understand, but the fans were patient. I'm just slightly disappointed that we didn't give them that second or third goal. McCarthy onakorwo nĩaronire timu yake ĩna kaũndũ ĩtanathaka ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na ũrĩa aramaharĩirie, no nĩ arakenio nĩ mũthaki wĩtagwo Manzur Okwaro ũrĩa ũrakorirwo athingĩte mĩanya wega biũ makĩria ndakae kũgerio mũbira mbaco na gũtigĩrĩra atĩ timu ĩno ndĩnaingĩrio ngũru nyingĩ. Defensive side of the game, and I figured Mansour, very versatile. Everyone says he's a centre back. I think he's an incredible left back, but I also think he's a very good number 8. I took a gamble, and lucky for me and the team, it paid. Oho muthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo timu ya Harambee Stars magathaka kana magakorwo makĩingĩra kĩharo rĩngĩ gũthaka na timu ya Angola ngucanio ya Group A kũrĩa Ben McCarthy orĩtie macambĩki makeyumĩria. Next, and it ain't going to get any easier. The hardest hurdle for us is over, and that is getting over the first game of the tournament to get that first win on the table. Now I think the guys can relax a little bit, soak it all in, and we get ready to prepare for Angola. Muthenya wa umuthi niguo ona bũrũri wa Uganda naguo kũgĩa na kanya ga gũkorwo makĩingĩra kĩharo nĩririkana nĩ waharĩria ambĩtĩka icio nao na megũkorwo makĩingĩrwo na cianda thaa 2 cia ũtukũ magĩthaka na timu ya Algeria. No hau kabere kĩharo-inĩ kĩu kĩa Nelson Mandela nĩkuo timu ya Niger ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Guinea thĩinĩ wa ngucanio o ĩngĩ ya mbĩtĩka ici cirathiĩ na mbere cia CHAN. Tũgĩtigana na icio, mũthaki Son Heung-min nĩ arathakire ngucanio yake ya mũthia kĩrabu-inĩ gĩa Tottenham na kũingĩria kugĩra macambĩki make ũhoro marĩ mũciĩ-inĩ wa Seoul kũrĩa bũrũri-inĩ wao. Mũthaki ũyũ kuma bũrũri-inĩ wa South Korea arathiĩ kĩrabu-inĩ kĩa Los Angeles gĩa kũrũra bũrũri-inĩ wa America na mũigana wa pounds milioni 20 na araheo gĩtĩo kĩnene mũno nginya nĩ athaki a kĩrabu kĩrĩa marathaka kana mang'ethanĩraga nakĩo kĩa Newcastle United. Mũthaki ũyũ araingĩrire arĩ mũthaki wa gũcenjanio na kũneana baji yake kũrĩ ya captain kũrĩ mũthaki wa wĩtagwo Ben Davies wa mĩaka 33, kĩonereria gĩa atĩ nĩarĩkia biũ gũthakĩra kĩrabu gĩkĩ gĩa Tottenham Hotspur. Na maũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ kiugo wigi nĩ gĩkenagia atumia mũno, kwanja mũndũ njuĩrĩ yake ĩtuĩkangaga kana akona ta yambĩtie gũcoka na thutha nĩyo twĩtaga receding, ona kana andũ arĩa mendete fashion. No harĩ arũme ti aingĩ makoragwo mamĩkĩmĩkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No wigi njega nĩ quality, nĩ maintenance, na nĩ ũndũ ũcio kaba ũngĩgũra kawigi kangĩthambio, kawigi kangĩcetwo, nĩgetha gagaikaraga ge kega na ũgakorwo wĩ mũtheru, yona ũkagĩa na kamegarũrĩra. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy J. Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi-na-ũtana. Mũciĩ wa ũtugi-na-ũtana. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, heri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge no ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mcirĩrĩ, thoko-inĩ no mcirĩrĩ, jeshi ya nduthi no mcirĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Ngai ombire igũrũ na thĩ, agĩcoka akĩũmba andũ, nowe baby akũmbire mũthenya waku special. Ndarora tũmaitho twaku, ndarora ga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha, toro yakwa ĩgatumatuma, na mwaki wa nyũmba Nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga. O kahora, o kahora, reke Ngai atwakĩre ĩno. O kahora, o kahora, I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na niĩ ndĩ waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Wewe wakwa na niĩ ndĩ waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Hakuna kama we, kĩndũ wakwa, my baby. Hakuna kama, hakuna kama, hakuna kama we. Hey. Arĩ Prince mena mũringĩ rwĩtagwo wakwa waku rũrũ igua. Ah, beautiful song, a beautiful sound, ona nginya ndũmĩrĩri ya rwĩmbo rũrũ. Naigua ma Ngai. Yeah. Naigua. Ah. Thaa 5 mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 28 thĩinĩ wa mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka. Tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Kamonde. Na nĩngetwo Gix kana Gĩkonyo. Nĩ mwageithio nĩ Boniface Gĩkandi. Nĩ twageithĩka sana. Akoragwo Murang'a County, nĩwe wandĩkaga ngathĩti ya The Standard Murang'a County. Wow, nĩ twageithĩka Na sana. tũgeithirie Victor Kenothia, Ehe. ũcio ũrĩa mwandĩki witũ Wa Gĩthũngũ. Murang'a ya rũgongo. Yes. Murang'a ya kĩanda rĩ, andĩkĩra mũrũ wa Cira. Ndimũĩ. We nĩ mũĩ? Ĩni. Oh, etagwo atĩa? Etagwo Watch. Ndĩmũĩ Watch. Ndũkanauge ndũĩ kĩndũ, Kamonde. Ndũkanagerie. Ndikanauge ndiũĩ. Angĩkorwo etagwo Ngigĩ rĩ, we no ũngĩ ũmwĩtaga kĩ? Gigs. Watch. Watch. Mwandĩki witũ wa Murang'a County. Nĩ Murang'a Victor ya Kenothia. mũhuro rĩ, ĩyo nĩ ya rũgongo, ĩno ya kĩanda rĩ, akoragwo ĩ brother ya kĩrĩa Yeah. maestro wa nyĩmbo. Oh, Mũgĩkũyũ. Ah, Njogu. Nĩ brother yake? Eh, nĩ brother yake. Ye nĩ agucagia? Mhm. Ah, okay. Ndau- Nĩ wageithio nĩ Thuku Thiong'o wa Magumo. Ĩĩ, na Simon Mũcai wa Molo, na Esther D, na mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ na Aratantika Atlantika mũnene na ona njĩra ũgeithie Atlantika Aratantika mũnene. Asalimike. Gĩkonyo. Ile rarĩ birthday yake. Eh. Ndatũmire belated happy birthday. Evantika Atarantika. Oh, ira nĩguo kũrarĩ birthday yake. Happy birthday, sir. Happiest birthday. Na John Igumi aranjĩra ngũgeithio na Mr Man. Na Stadu aratwĩra thĩ nĩ ĩrathirire rĩu, ithuĩ twĩ nawe na Gĩkonyore twĩ hell. Already twĩ hell. Kaĩ tũrakĩhĩa. Arauga twĩ hell. Kaĩ tũtarakĩhĩa. Ti mwaki ũragĩakĩrĩrio. Nĩ mũĩ thikũ ici mbeca itirarũgama thimũ-inĩ inyuĩ? Nĩkĩ? Mi sijui pesa inaenda wapi. Nĩkĩ? Atĩa? Ndiramenya mbeca itirarũgama. Rĩu we- Atĩa? ndũĩ we Kũrũgama atĩa? ũtakĩnũtaga. Kũrũgama atĩa? Ĩ, kũhũthĩka ũtakũmenya. No rĩu ũramenya, rĩu we wakĩingĩra kĩrabu wĩnacio rĩ, ndũngĩmenya ũrĩa wauma. Niĩ ciakwa ciĩ sawa, ndĩgakwa nĩ kwĩrugĩra. Ona niĩ. Nwanyita. Ona Andũ arĩa ndĩ sawa. wale wacha Mungu, wale wanaongopa Mungu, wale ambao wanaenda mienendo miema ya Bwana. Amen. Pesa zao haziisi. Mifuko yao haijararwo. We twarĩhirwo mweri 28. Tangatha. 29, 29 no mĩewe waikagia. Ndarĩ ona kĩ. Wakarĩndĩ mũcara wake akoragwo ekĩrĩte nginya landlord cirengerwo gĩcunjĩ-inĩ, tondũ akĩonana nacio. Angĩkorwo atahũthĩrĩte. Hi mam, mũndũ nĩ oĩ nyina. Tageithia mam. Mam. Sindio. Wakarĩndĩ twarie ma ingĩkũhe thaa ici ngiri twendi rĩ ũmũthĩ nĩ Monday. Kũrĩ ũndũ cingĩkinya Friday. Ai citingĩhota. No cikinye Wednesday. No hinya. Tuesday rũciũ. Ĩ rũciũ no ngona kĩndũ ta ithano. 15 hatarĩ. Na nyũmba nĩ ũrĩhĩte. Aca na ndihutĩtie nyũmba. Ndarĩ gũtirĩ ũndũ Tiguo ndĩrauga atĩrĩ thaa ici nĩ ũrĩhĩte Aca, ũtanetwo. Ndirĩhĩte. Bata nĩ ageka ũũ. Atĩa atĩa? Hey. Ndangĩkinyia rũciũ na twendi. No nginya ũmwe wao akinye eika. Twendi kana wakarĩndĩ. Na tondũ obviously ndekua. Twendi Wega wa tingĩrara. Karĩndĩ nake rĩ nĩ oĩ invest in friends. Pewa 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 pewa. Ĩĩ. No harĩ rĩu nake rĩmwe nĩ athiaga atarĩ kĩndũ. Ĩĩ. Na akainũka arĩ Aikara othe. akĩroraga andũ. Ũkaigua haya nĩwoka pewa pewa pewa. Yes. Ĩĩ wakarĩndĩ nĩwe madamu wa mbere kuona arangĩte kirĩti na magũrũ merĩ. Ehe. Ũguo. Agaciranga. Na igathira. Mam ndaherania uge. Mamu ndahenania uge. Atĩtire mũriũ. Ĩĩ. She betrayed my relationship. with her. Ĩĩ. Now you are From dealing her from with Hambi as a from Hambi to mother. to son. Ĩĩ. From Hambi to son. Ĩĩ. From Zanzi to son. Ĩĩ. Ndarĩkia gwĩka igongona. Ĩĩ. Wakarende anjĩraga morning. Babe. Umekula. Yes. Vaa sweta. Ehe. Lala unono. Thaa ici. Ona unono ũcio ndarenda ũkome. Arenda Ona ona hata ndakiuge ũkonde. ona ndigĩkome ukonde. Thaa ici yothe ĩrĩ hau. Thiĩ na mbere njambia. Nawe Ngai wakwa tondũ nĩ egũka rĩngĩ we. Ĩĩ. No ũgakĩ ũndũ njoke harĩa ndĩrarĩ. Ĩĩ. Maheni. Nĩ ndĩcoka. Wezi. Ma nĩ ndĩcoka. Ngiri twendi. Thaa ici ndirĩ. Ah, na nĩkĩo ũkũnjĩragĩra. Ũranjĩra rĩu ũguo wĩ taũ ndĩ taũ nĩgetha amenye ngũkũhe atĩa. Babe. No nguonere. No na ngiri twendi rĩu. Rĩu no ndĩcione. Ĩĩ. Anjarĩria twendi baba. No ngwethere. Ndikarĩte wega. O twendi tu. No ngwethere. He handũ kĩrĩa 1 2 1 2. One two one two ndũĩ nĩ one two one two one two one two one two. Ngagamba. Oh. Atĩ. Ĩĩ. Ira noigua maũndũ ma mũbira nĩ maratangathagwo na mũbira nĩ ũrarĩ igũrũ mũno top note. Yes. Ira mũbira nĩguo talk of the kĩrĩa na nĩ ndĩreyũragia nĩkĩ tũtarahetwo wĩra nĩ thirikari Mwĩke atĩa? tũtangathe mũbira ũcio No mũhote? gũtangatha mũbira Aha. Yes Ndũtangathe. Tũgerie. tũrore rĩrĩ tũrore kamonde rĩrĩ Line up, line up ya Harambee Stars. tũrore line up Harambee Stars line up Mũke na players othe. Ĩĩ, Harambee Stars Mũbira ũrathakĩrwo Kasarani. Harambee Stars Ũratangathwo nĩ Kamonde na Gĩkonyore. Oh, ũtangathagwo nĩ andũ erĩ. Eh, Kĩreke nani ndore na Crucia, Ona werora na Crucia. line up line up. Ĩra kuona nani Ndore kwa mnoma. Google. Nani mnoma? Line up. no rore kwa ngungu Nataka Hassan mwana wa Ali hapa. Line up. Oh, nĩ nĩ ndona, nĩ ndona. Wona andũ? Ĩĩ, niĩ ndĩramona haha. ndona ndĩna kwĩna defenders kwĩna oh. midfielders na forward Ndĩrenda handũ hangiugwo Laduma. Oh, ũcio ũrekire atĩa aretagwo Laduma? Aca. Kana Laduma nĩ ndũ? Areta ũcio areta Austin Ondongo Laduma nitakuga bao. Oh, Laduma. tũtangathe na gĩkora kana Na gĩthweri Gĩkũyũ. No ũtangathire Mũkwenda na kĩ? Gĩkũyũ. Rĩu mwenye ũratangathĩra Tũgerie ciothe. mũthikĩrĩria. Kĩ? Wathikĩrĩria mũthikĩrĩria. Ehe. Tũtangathe na ciothe Niĩ ndirona nginya line up ĩyo. Oh, ndamĩona. Andĩka tu Ĩĩ, line. ĩno. Kati ĩyo. Nginya internet ndarĩ. Ah, ndikĩrĩ internet ĩno nĩwe ĩno wakarĩtie. kana nĩ ũkũhũra mbica Ah, ndirenda kũhũra mbica. Hũra mbica ĩno. No ndĩrona ũyũ wa mbere aretwo Omondi, Sakari, Omar. Ĩĩ, acio Ĩyo nĩ nĩ acio very important. Ithe Acio ti nĩmo acio. marĩtwa marĩa gũkorwo gũthaka namo rĩu. Oh, na rĩu nĩkĩo mũranjĩra ndirĩ na internet. Sawa, nĩkĩ? haya tũgĩthiĩ. Ah, ingĩkĩaga ti kaba ngĩhũthĩre ya Inooro na nĩ gũkĩrĩ. tũgĩthiĩ rĩu Yes, twende kabisa. Alright. Haya twambie na gĩkũyũ haya mbarabara thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa gũkũ ũguo Inooro FM nĩ kahinda kega ka mathako ndagakĩona wega mũno timu ya Harambee Stars nĩ marĩkia gũkĩingĩra na timu ya San nĩ kũu nĩkuo mũbira nĩ game ĩretwo atĩa Chan. Chan. Chan nĩ mathoka gũthaka mũthako wĩtagwo Chan mena timu ya kũndũ kuma kuma acio mathako maretagwo atĩa Cote d'Ivoire. Mathakaga na Congo. Aca, mi na Congo DRC. Mathakaga na Congo but DRC. Mathakaga na nini. Eh. Ah, na ucio uraingira na mbemwe ni mundu goalkeeper ni mundu gwitwo Faruk Kimbet. Ucio rĩu ni goalkeeper. Goalkeeper ona arugĩte Faruk Kimbet. Tuna mundu gwitwo Sinjar Mohamed ma defender, tuna mundu gwitwo Manzur Muleiman, Suleiman Abdul Omar, Almokothmo Omija, Sylvester Owino, Mike Kegwae, Daniel Sokau Sakari, Luis Bandi na Kevin Okumu. Acio nĩ makorwo magĩthaka ta defender. Mũndũ gwĩtwo defender, mũndũ gwĩtwo Crispin Ola Erambo, mũndũ gwĩtwo Brian Machira, Alpha Onyango, Austin Oka Odhiambo, Ben Stanley, Bevin Mewe. Acio nĩ ma defender, mũndũ gwĩtwo forwards. Arĩa ma striker tuna Edwin Omondi, Boniface Musili, David Sakwa, Ryan Ogam, Sound Juma, Austin Odongo, Felix Oluoch. Nawe mtangazaji mwenzangu wa una nani? Una nani upande wako? We arangia tiga ngoma. Uko na nani wewe? Nani? Eh? Ndukihure mbica. Wewe wege basi. Eh? Tuwe mtangazaji. Barabara barabara kabisa. Rĩu nĩ marĩkia kũingĩra kĩharo ũgakĩona mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Sijari, mũndũ ũgwĩtwo Sijari anengera mũndũ ũgwĩtwo Christine Efambo, Erambo sorry, athiĩte ũguo mũndũ ũgwĩtwo Christine Rambo ahingũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brian Masira. Brian Masira nĩ acokia thutha anengera mũndũ ũgwĩtwo Manzur Suleimani. Manzur Suleimani nake nĩ arakararirikana gĩkuũ gĩa cũcũ wao, anengera mũndũ ũgwĩtwo Edwin Omondi. Omondi nake nĩ ũcio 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 mũbira wauma nja. Tibao, tũthiĩ na mbere. Nĩ gũthikĩrĩria basa ya rĩu goalkeeper wa mwena ũcio ũngĩ nake nĩ agũtha mũbira thĩinĩ ũcio mũbira ũkĩte igũrũ waigĩrwo gĩthũri nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brian Masira. Brian Masira akarikia gĩthũri wega. Brian Masira atinia ĩmwe, atinia rĩngĩ, atinia rĩngĩ, anengera mũndũ ũgwĩtwo Kevin Okumu. Kevin Okumu nake ũcio acokia thutha aikĩria Faruk Sikamalo, anengera Sikamalo, Sikamalo nake aikia mbere anengera Daniel Sakari, Daniel Sakari nake aikia mbere anengera Brian Masira. Brian Masira anengera Alfonso Onyango. Alfonso Onyango, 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 anengera mũndũ ũgwĩtwo Asino Odhiambo, Asino Odhiambo, goal! Magai, magai, magai. Rita rĩa mbere kuma rĩrĩa Kenya yombirwo, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ririkana shabiki.com. Rakala wĩigĩrĩrĩku. Mbeca maisha. Ah, good job. Good job, man. Ndĩrageria. You're brilliant. Thank you. You're brilliant. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ah, you're good. You're good. In fact, ndeciria atĩrĩrĩ, kwanduka Saturday rĩ, mũkage na mũgũre wa Karũirũ na cohi Wa Isabel. ũgatangatha mũbira Sawa. moja kwa moja. Ĩmwe kwa ĩmwe. Tekamba wĩngĩ ĩmwe. Haya basi, haya ngwĩciria ĩyo bao nĩ yaregwo nĩ Wakarĩndĩ. Haya tũthiĩte ũguo mũbira wambia gatagatĩ yambire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lewis Bandi. Lewis Bandi anengera mũndũ ũgwĩtwo Mike Kigwambe. Nĩ ndĩrona wega mũno Mike Kigwambe, Mike Kigwambe, Mike Kigwambe anengera mũndũ ũgwĩtwo Boniface Muchiri. Boniface ĩmwe igĩrĩ anengera mũndũ ũgwĩtwo Ben Stanley. Ben Stanley anengera Marvin Nambwe Mbwere na Nambi Mbwere anengera mũndũ ũgwĩtwo David Sakwa. David Sakwa anengera Felix. Felix anengera Austin. Austin anengera Felix. Felix anengera Austin. Mũndũ mũthaka zikizaga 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 Felix na kweli anengera mũndũ ũgwĩtwo Austin Adongo. Austin Adongo, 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 go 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 go. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ririkana kũrĩa Jones Kakamuru tũrendia mĩgũnda ya no nginya mwĩkĩre biacara. Keraga mokera ile ndikae keseitanga. Korea nae. ita ndĩaga itegũcienda ĩna ndĩ mathĩna rika rĩakwa arĩa magĩire mũnyaka magĩkĩona mawĩra makĩnyona ngĩingĩra kwao wabici meunaga makagera wa thutha ĩthika makombe Ngai igĩra thande waku ũi Ngai nowe mwĩhoko wakwa. Tabu tabu. No itũ gũtũma kere maitũ mwana wake arĩ o muoyo no ndĩretha no ndĩrahũra kĩrĩiũ ĩ cia thirakara kĩndũ kĩũru no mũrimũ ĩndũire na mwĩhoko ndaiga ngaiye gũcinwo njũrĩre thĩ na ngumo njũru ĩtũre na ndeita gũtiga mami witũ yona mathĩna na kwa Ngai ngĩingĩra ĩkwĩruta muoyo Ngai igĩra thande waku oi Ngai nowe mwĩhoko wakwa. Oi. Etagwo Joseph Kariuki wa Kiarutara Mwanzo Boys Band rwetagwo Ngai njiguĩra tha rũrũ thaa thita mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka 15 gũka kĩrĩ kwa Inoro ndĩrerwo thoko itiganĩte kũna kũndũ thoko ya Wangigĩ Gacie Dagoretti Gĩthurai thoko-inĩ Umoja Wana Market Kayole Market asante sana Kenyatta Market Uhuru Market thank you Muthurwa na Gĩkomba asante good morning. Wathiĩ kũtanyĩre taũni stage ya kĩanda stage ya gatagatĩ stage ya rũgongo kũu guothe ngĩro nginya thoko njerũ thoko ngũrũ Upene Market mwena wa Nyĩrĩ good morning. Kau nĩ mũciĩ ora Karatina thoko-inĩ ndĩrerwo kũu nakuo manĩrĩirie Inoro o wega wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kagio kũu nĩ Kirinyaga County Embu thoko-inĩ asante wasalimika sana wewe. Atĩrĩrĩ andũ aitũ ũmũthĩ nĩ rĩ? Ũmũthĩ nĩ Monday. Ũraigua atĩa? Irarĩ. Wakarĩ na heartburn. Ti heartburn. Nĩ heartburn. Abatiĩ rĩu acũne mũhu. Ĩ mũhu nĩguo Mũndũ acũnaga By the way, mũhu. Ũgacũna mũkana ũgacũna kũbũrĩ. Kĩng'ori. Five bob ĩrĩa ya makona. Ĩkũ. Ĩu ĩyo rĩu nĩyo gwetha. Rĩu Gũtirĩ rĩu ndawa ĩyo nĩyo nyoneki. mĩethe rĩu. Gũtirĩ ndawa nyoneki atĩ gĩthemba Eh. kĩu. You have to toil. Kana ũnyue kana ũnyue mũratina. Mũratina kwanza ũhe. Ehe. Ehe. Wakarĩndĩ uga kĩrĩa ũkũheaga. Ehe. Uga. Ehe. Ũkũheaga kĩ? Mũiru wakwa. Mwĩta maitũ. Mam. Ũkũheaga kĩ mũratina? Ũheaga bia ya kũnyua. Oh, Eh. ndwendete kũ ndwendaga nginya Nĩ kũwona. ngoragwo na fright ya nĩ ngoragwo na Na guoya. stage fright. Eh, eh. Mm. Tondũ mũgũcigĩrĩra kuga ũheaga kĩ? Jet lag. Kana ũgakũhe appetite. Mhm. Saturday Aca, na gũkũ Rĩmuru rĩ. nĩ ndĩmĩtigĩrĩte mũno. Ndiũĩ kana nĩwonire na gũkũ Rĩmuru mũtumia wathire ĩ. Mũthuri wake rĩ eh, magakĩgĩa twana wega magĩciria atĩrĩrĩ mũthuri agĩciria kuongerera mũtumi mũtumia mũtumia na mũthuri nĩ mũhonoku Aya. ĩĩ mũthuri nĩ wa kanitha nĩ Rĩmuru haya agĩciria kuongerera mũtumia na arenda ũhiki mũtheru Aya nginya ũyũ wa kerĩ. ĩĩ ũyũ wa kerĩ no ndahikĩtie ũrĩa wa mbere ũrĩa wa mbere ndekĩte ũhiki nake no mena twa mena twana mũtumia agathiĩ akona batha tondũ nĩ aiguire bununu batha akamwĩra "Mhm, gũtirĩ ũhiki ta ũcio ũrekwo ĩĩ ona gũtirĩ mũndũ ũkĩte kũrehe kĩrĩa nginya Saturday ũhiki ũgĩki ũgĩkinya ũgĩkinya mũhunjia bata ndegũkĩanĩrĩra harĩa hanũ ũngĩgiria matigithũkanio hau nĩho haraumĩrire kĩenji mĩtĩ Nĩkĩ? ĩ mũtumia arauga arauga gũtirĩ ndangĩhikania ena ciana nini okĩte akoya mũtumia ũyũ arenda amũhikie arenda nginya amwakĩre na niĩ nginya nĩ ndĩna ciana nduĩke niĩ nĩ niĩ ndĩrĩteithagio na hau kando niĩ ona ndirĩ ndekwo ũhiki na niĩ ena mũtumia no matiĩkĩte ũhiki no ũyũ wa kerĩ nĩarenda kũmũhikia nĩ mũtumia ũcio arauga atĩrĩrĩ kũnyitanĩire batha na andũ a kanitha igana ũna makamũikia nja makasapoti mũthuri ahikanie ũhiki ũcio ndũnekĩka areragwo atĩrĩrĩ ndũkiuga kahora kahora ndirauga kahora reke kũmenyeke kwĩna ungumania kanitha ũyũ ona mwana ũyũ wakwa mũkũrũ abatithĩirio kanitha ĩno na nĩ njũĩkaine ndĩ memba gũkũ na mũthuri ũcio arabangire ũhiki mũtinjĩrĩte kama mũngĩraugire tũike tũikare thĩ twarĩrie no korwo nĩ ingĩtĩkĩrĩte no thaa ici thĩ mũtianjũria mũtiori kahe mũndũ ũkũgiria kũhikanio gũtirĩ mũndũ arahikania gũkũ kuna na harusi ikakataliwa ya gũtirĩ gũtinahikanio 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 onawe ũngiuga atĩa onawe kona werĩ mũndũ oke wĩna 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 mũthuri mwĩna ciana ithatũ ciana icio ithatũ rĩ mũtihĩtanĩtie mũthuri eciria kuongerera mũtumia akanyitanĩra na kanitha magathiĩ magabanga nginya mũthenya wa ũhiki we no wĩtĩkĩre yarĩ habakuku niĩ tiugĩte ũguo cio nĩwe niĩ thiĩ ngwenda kwaragia ciarĩ muru na hatirĩ mũkorino hau hatirĩ nginya mũkorino ona hatirĩ mũndũ mũcore nyoka kũgũrũ gũtirĩ mũndũ wĩna tatu niĩ hau ũhiki-inĩ ũcio hatirĩ nginya mũndũ wĩna tatu na gũtirĩ kĩnyatha ona gũtirĩ bra Blouse. Gũtirĩ nginya Aunty Cecilia. Gũtirĩ Gũtirĩ na Aunty Cecilia augire atĩrĩrĩ atĩ Grace ĩyo Ngai amĩambe amĩtware mũciĩ ũngĩ Grace ĩyo nĩ kũraga wake Thikĩrĩria tena mbeca ciaku cia Rembesha Maisha. Yes. Ĩ kwĩna mbeca cia Rembesha Maisha na ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka ithaa rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩheana ciringi 10,000 na ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũguthũka thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mũtaratara gĩũthi gĩkĩ ũririkane ũrĩa ũrathaka noguo ũragĩa na mĩeke ya kũingĩra draw-inĩ star 272 star 1 hash nigetha wĩhotanĩre mbeca baribari ũririkane gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki na gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nayo mbeca maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 yes njoke ngũguthũkie kũrĩa kwa wingũ kwĩngũria kĩũria kĩ haha hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete nũ ũcio ũgũkuagĩra indo ciaku nũ ũcio ũhete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru nũ ũcio ũgũkuagĩra indo ciaku na nũ ũcio ũkũinũkagia mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku wingo rĩu tũrakũrehera wingo nĩ njĩra njega thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na wingo download wingo kuma play store kana app store kana ũtũme rĩtwa wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba ũtũme kiugo wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba wingo let's go. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji ona kana snacks, amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Timu nĩ 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi harĩ mabũrũri maya rĩ, nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria nditinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ? DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ, na mũhotani wa mũthia biũ arĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kũmenya maingĩ megiĩ ngumuthurano cia CHAN 2024, nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karũirũ the Super Lady na Generali Shohi wa Ithabethi. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi, tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mumbui wa mbarĩ ya mbu, marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ. Ndũyo nawe ũnjĩraga wĩ wa Maina. Ĩhĩ, nĩ marĩa ma ngotho. O marĩa ma ngotho. Ĩĩ, na nĩmo makũrũ. Na ngotho ũranjĩrire nĩ ndũ? Ngotho nĩ kũgathĩkanio, nĩ kĩndũ kĩgathĩkanie kĩna thiri ya kĩrĩra na ũtonyi wa ũndũire witũ. Ĩĩ, nĩ maũndũ matangĩtambũrĩka mũno haha tondũ nĩ runye. Nĩguo. Ĩĩ. Na no ũnjĩraga namo Maina nowe irũngũ. Ĩĩ, Maina no mo irũngũ. Na nĩ kũrĩ Maina ma ndũti. Rĩu Maina ma ngotho nĩmo makũrũ, no ũhoro wa irũngũ rĩ, irũngũ rĩaciarĩkire kuma he Maina, tondũ irũngũ nĩ kũrega rĩareganire na ũthamaki waka. Nĩrĩo rĩatũmire Wangũ wa Makĩria akome. Nĩo moka matuĩka iregi. Ĩĩ, nĩ irũngũ tiro rĩaciarĩkire iregi, na nĩrĩo irũngũ irũngi. Ĩĩ, tiro rĩrũngaga maũndũ ma bũrũri. Nĩguo. Ĩĩ, ũguo ũthamaki wa Maina nĩ mwandandũku. Maina nĩ matikomagĩrĩra ta Mwangi. Acha. Mwangi cira nĩ ũmũhotaga mũno. Na nĩguo aregeire njũng'wa-inĩ. Ai, nĩ aregera njũng'wa-inĩ. Ĩĩ, kũithe nĩ mũtumia ũgwĩtwo wa Karura. E harĩa Kamauhana, no wĩtagwo nyina wa Wambũi kana nyina wa Kagethe. Mũtumia ũcio nĩ tata. Nĩguo. Na iguĩte tabarĩra ĩno agucagucagia gĩtĩ. Ĩĩ, ona harĩ mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, kaĩ mũracokire harĩa hakoragwo na karĩa kanini o rĩrĩ twathiĩ tũkũmenya gagathira. Ndĩramera atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, kĩenjagwo ũrĩa mwene eka atĩa? Auga. Akĩrĩ nĩguo. Ningĩ mũkawĩra ndarutagĩrwo nguo. Rĩu rĩ, Ũka. tũraragia ũhoro wa ũrangĩri. Ũrangĩri na ũrĩ moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Kĩambi Kĩogotho. Kĩambi Kĩogotho, tondũ ũgitĩri wĩna matura nguru. Rĩu ũgitĩri ti ũndũ ũmwe na ũrangĩri. Aca. Ndakũria, Kĩambi Kĩogotho ahanaga ta thigari harĩ rũrĩrĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo matura nguru na matathi. Matathi na matura nguru. Mũno mũno matathi nĩ ta jeshi ya kũrangĩra bũrũri wothe. Nĩguo. Rĩu ũguo rĩu haha nĩ ũrangĩri wa maũndũ maitũ. Na mũndũ akorwo gatagatĩ ti mwanake na ti mũthuri mũno, tondũ no hĩndĩ anake angĩ marakĩruire kana marakĩhikania. Ũguo ndaretwo guka mũno ta matathi. Nĩkĩo maũndũ maingĩ ũraiguire nĩwe warangagĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩambi Kĩogotho. Na Kĩambi Kĩogotho rĩ, nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ tondũ mĩhaka yatũrwo nĩ athuri nowe wahandaga itoka. Na wandunya nyama, wandunya rũa. Ĩ tondũ nĩho ngũkagĩra. Nĩ kuonania rĩrĩ, roho witũ wa ngomi cia kĩrĩa rĩ, ngoma citũ ĩ rĩ, nĩ iratwarana, nĩ irarahũka. Ehe, mĩhaka. Mĩhaka rĩ, nĩwe waharagĩria itoka. Nĩ itoka citũ nĩ mũkũngũgũ. Nĩguo. Nĩwe wakaga nayo nĩgetha akĩhande. O kũrĩa kwanyu mũhandaga mĩtĩ ĩngĩ rĩ, no ĩrĩa ĩkĩrwo nĩ Gĩkũyũ nĩ mũkũngũgũ. Rĩu nĩwe waharagĩrĩria. Na harĩa ĩkũhandwo matathi moiga nowe ũgwĩka atĩa? Ũkũhanda. No mathiaga kũgandũra ng'ũndũ. Kwa mũhano nĩ wagũra ng'ũndũ kũna. Wahũthagĩra Kĩambi Kĩogotho nĩgetha gĩkinyie ũhoro kwĩ matathi. Rĩu matathi ona marathi ma ngoima. Ngoima ĩgũka ĩitwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo matura, mũndũ ũgwĩtwo Kĩambi Kĩogotho. Nĩgetha ĩrangĩrithio mĩhaka yanyu. Na nĩgetha kũhũrwo na tatha. Ũhoro wa gũkũra ng'ũndũ wekagwo nĩ matathi. No kũharĩrĩria nĩ Kĩambi Kĩogotho. Nĩguo. Rĩu ningĩ cira wa mũciĩ, ta rĩu ũyũ wa kũirana mau, kana wa njũragano na gũitana thakame, waciragwo nĩ matathi. No kũharĩrĩrio, ĩ ta ũrĩa wonaga headman aharagĩrĩria cibũ maũndũ. Waharagĩrĩrio mũndũ ũgwĩtwo Kĩambi Kĩogotho. Nĩguo. Ũhoro wa kũharĩrĩria irua nĩguo ndĩrakwĩrire. O ũndũ ũmwe na kũharĩrĩria nĩ ciana irĩkũ ikarua, na gũkaruĩrwo kũ, ũyũ no wĩra wa Kĩambi Kĩogotho. No matathi nĩo mekũruta igongona rĩa kũrangĩrĩria, rĩa kũgitĩrithia harĩ ndirũ iria ingĩnyita ciana citũ. Kĩambi Kĩogotho no mamenyaga andũ a me rũĩ-inĩ rũrũ, na a me rũĩ-inĩ rũrũ, makambĩrĩria mbara, cira ũcio waciragwo nĩ Kĩambi Kĩogotho mbere ya matathi ĩikare thĩ. Mbara ĩngĩ yokire Gĩkũyũ-inĩ, arĩa mekwamũrwo mathiĩ ita, mamũragwo no mũndũ ũgwĩtwo Kĩambi Kĩogotho, magacoka makarathimwo nĩ mũndũ mũgo wa matathi kana wa matura nguru, tondũ matingĩagĩire ita-inĩ matarĩ arathimithie na matarĩ agitĩrithie. Nĩguo. Nĩgetha mathiĩ matigakĩũragwo, kana matigatahwo nao taka, ningĩ matikae kũinũkia ng'ombe iria megũkĩgĩrĩte. One. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake studio cia Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Bas, kiria kwĩhanda thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkiuge, aria wega. O njuge atĩa? O ũndũ. O, nĩ thaa 6 cia mĩaraho na mathaa Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Je, unakohoa? Inooro nĩ Inooro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho ĩratigaria ndagĩka 1 nĩgetha ĩhande, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa atongoria amwe gĩcigo-inĩ gĩa gĩcigo Kĩrĩnyaga nĩ marutĩte mahĩtia aruna ao arĩa mararegana na itanya rĩa gwaka thukuru wa KMTC mũgũnda-inĩ wa thukuru wa imwana wa Kĩanyaga. Thirikari yugĩte ĩrenda kũruta ĩka 10 cia mũgũnda kuma harĩ ĩka 75 cia mũgũnda wa thukuru ũcio. MCA wa Karumandĩ Caroline Mũrĩithi na MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariũki moigĩte KMTC yakwo Kĩanyaga nĩ gũkorwo ĩkĩambatĩria wonjoria wa gĩcigo kĩu. Ĩno ĩkoretwo ĩku ya KMTC nĩ twaboire KMTC. KMTC nĩ training ya kũthomithia mandagĩtarĩ na ĩgĩproposwa yũke yakwe gĩcũgũ. Niĩ nginyĩte vandũ ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gĩcũgũ twatuĩkire atĩa tũrĩanage wenyewe kwa wenyewe, atĩ mũndũ aumĩte gĩcũgũ ũkarũgama ũkauga KMTC ĩtĩgwakwa na nĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari, mũndũ ũcio gũkũ nĩ kwega. Na nĩ mũĩ KMTC yoka arutwo aya makĩthomera thukuru ĩyo ũrĩa ũbandĩte tũcukuma vau kando akamenderia makarĩaga tũnyũmba-inĩ tũu makomborete. Niĩ bana ta mũtongoria ona mũno ndĩngĩmĩkathĩrĩria yũke gĩcũgũ tondũ kĩmwe kĩndũ tũrenda nĩ equality. Ũngĩthiĩ kũrĩa Ndia mena university, ũngĩthiĩ Mwea mena Kemri, na ithuĩ gĩcũgũ nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo mũno kĩmaendeleo, na kĩoguo no ngathĩrĩrie ta mũtongoria KMTC yũke gĩcũgũ. Na ndĩgũkorwo na andũ mena mbara makiuga atĩ twageria kũboya mũgũnda wa institution imwe nĩ mararega, na ndĩrauga ti kaũndũ kambĩrĩria bũrũri ũyũ tondũ ona ũngĩrora kũrĩa Kenyatta University nĩ mabeanire mũgũnda ũgĩkwo referral na ĩgĩkorwo nĩ ĩrateithia mũno. Kĩoguo ĩngĩũka thĩinĩ wa gĩcũgũ kwa cukuru ĩyo no ĩteithie mũno ona gũkũra gwa Kĩanyaga ona gũkũra gwa gĩcũgũ, na nĩgetha pati imwe cia Kĩrĩnyaga itikoneke itiganĩrĩtio itena maendeleo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale oigĩte ahũthĩri a kandi ya SHA rĩu marĩtambũragwo kũhĩtũkĩra mũtambo wa biometric mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Oigĩte mũtambo ũcio nĩ ũgũteithia kũnina wara ũrĩa ũkoretwo ũgĩthugundwo nĩ mandagĩtarĩ amwe makĩenda kwĩguna na kĩgĩna kĩu gĩa SHA. Mũtambo-inĩ ũcio mũrwaru arĩhũthagĩra irore cia ciara kana ũthiũ gũtambũrwo nĩguo marĩhi make makarutwo na kũneanwo kũrĩ mathibitarĩ-inĩ. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. Let me make it very clear to our health facilities and to our doctors and other health workers. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. All approvals must be completed using either biometric health ID or the practice app or Practice 360 app. Ihinda-inĩ rĩu Duale oigĩte Akenya mirioni 25 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũcio wa Taifa Care. Oigĩte ica ikuhĩ nĩ mekũrugũria mũbango wa gũtigĩrĩra arwaru arĩa marahũthĩra kandi ĩyo ya SHA nĩ mamũkĩra ndawa ciothe mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ handũ-inĩ ha gũthiaga kũgũra nja wa thibitarĩ. The ministry officially launches the National Product Catalog, which is fully integrated with the Pharmacy and Poison Board and is now live across all SHA contracted facilities, whether they are public, private, or faith-based. This catalog ensures only authorized, safe, and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans. Tũthiĩ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate kũrĩa a-minister John Mbadi wa Kĩgĩna na Wycliffe Oparanya wa Thothaitĩ nĩ mathĩtwo magekinyia mbere ya bunge ya Senate gũtarĩria ciĩgiĩ moguni ma aruti wĩra arĩa maritaya wĩra thirikari-inĩ. Kamĩtĩ ya Labour kũrĩa bunge-inĩ ya Senate nĩyo ĩtĩte a-minister acio erĩ nĩguo gũtarĩria makĩria ciĩgiĩ makanjũra arĩa maritaire wĩra oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra arĩa marutaga wĩra na kambuni ya iria ya KCC ya thirikari. A-minister acio metĩtwo tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kanana thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa ciikaro-inĩ cia bunge ya Senate. Nĩ riboti ũkwamũkĩra na njĩra njithĩranu wona ciehanda mohoro-inĩ maitũ ma thaa 7 thaa 4 kana thaa 6 irahĩtũkia ndagĩka 5. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Rĩu nĩ tũgomane wona ciehanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndoci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Kata Saya. Wega wa mundu no ũkarĩwona wega, na ũru wake no ũkarĩwona ũru biũ. Gũtirĩ wa thĩ ũkarĩhĩrio igũrũ ĩ, ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩ niĩ. Wendo wa ndunya ngwendete wanengere angĩ, onawe ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra ĩ mũno. Yapa. Njĩka na njĩka nayo ndĩkage marũrũ, ũguo ndĩraigua onawe noguo ũkaigua ĩrĩmwo. Guo ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ, thĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ. Ngwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa, ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ũngĩ tene. Nĩthumbũkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ, Aiya nĩ wameneire kĩmũnyendie wakwa, kana nĩ wendo akĩrire ndigiri. Gũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩni, ũguo ndĩreyũria ũmenyo nawe ndũkeyũria. Wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩtari. Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndoci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. No twatigana hakiri ciakwa ikahaica ĩ mũno, ũguo ndĩrethe. Kata cheza Saira. mũndũ no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ĩ biũ gũtirĩ wa thĩ ũkarĩhĩrio igũrũ ĩ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩ niĩ wendo wandunya ngwendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra ĩ mũno. Yapa. Njĩka na njĩka nayo ndĩkagĩa marũrũ ũguo ndĩraigua onawe noguo ũkaigua ĩrĩmwo guo ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ thĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ ngwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ũngĩ tene. Gata cheza Seya Nĩthumbũkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ Aiya nĩ wameneire kĩmũnyendie wakwa kana nĩ wendo akĩrire ndigiri gũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩni ũguo ndĩreyũria ũmenyo nawe nĩũkeyũria wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩtari. Geragia mũno gũtindania na arata akwa getha twarangie ndore kana we wariganĩra makae ciugo ngona ta niĩ ndĩna thĩna no twatigana hakiri ciakwa ikahaica ĩ mũno ũguo ndĩretherera arata na ũgetha na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe yumage. Marũa marĩa wanyandĩkĩire ma mũico ona irumi iria wanumire cia gũkũ ĩthĩna ainia mũico kanjĩra atĩ ngoko iki nyone gĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte onawe ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta ĩ muoyo. Wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ĩ biũ gũtirĩ wa thĩ ũkarĩhĩrwo igũrũ ĩ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩ niĩ wendo wandunya ngwendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra ĩ mũno. Rũrũ rwĩtagwo wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru gũtirĩ wa thĩ no ũkĩraga thĩ turu nĩ wanyita hau we mũnene no njĩkĩraga thauti o ĩgecawa ĩ gũtirĩ wa thĩ no ũkĩraga thĩ turu wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru gũtirĩ wa gũkũ thĩ ũgathiĩ kũrĩa matu-inĩ ta thikĩrĩria haha ũguo i etagwo John D ta thikĩrĩria hau ũguo ndĩrenda wĩigue haha atĩ wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega. Mũthikĩrĩria nĩ ithuĩ twĩ gũkũ na gĩkonyore twenda kũmĩcina tũmĩcine. Ithuĩ tũroretwo igũrũ nĩ ithuĩ tũroretwo igũrũ rĩu rĩu no tũmĩce rĩu no tũcenjie twage kũmĩtathĩrĩrĩka ĩĩ wakarĩndĩ nĩ kĩerwarithia Korwo ararwara we Ikĩra karwĩmbo ngĩaria ikĩra karwĩmbo ngĩaria nyoneke ndĩ presenter ũrekĩrĩra ũguo Aya kĩaria kidogo reke mũnene ndĩ balance rĩ atĩrĩ mũthike wa Inooro nĩ ithuĩ twĩ gũkũ na Kamonde tũna Kamonde ingĩenda rĩu Kũnyihia karwĩmbo ngongerera ngekanya. Uga watua kũnyihia ũkaikũrũkia ũguo. Ũguo ngaria. Ĩĩ, ũgacoka rĩu warĩkia kwaria ũkambatia. Ah, sawa, reke ndĩke practice. Yes. Atĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ gũtũthĩrĩrĩka. Ũguo ũraigua noguo nani ndĩraigua. Atagetwo John Dick na John Ndemethotheleta. Teka nteka. Somola. Thaa ici no thome nginya matangatho ma gũpumzika. Atĩ ũcio ũrathira agetwo Njagĩ. Akomagario Gatundu. Atĩ aramboekire kũhuhia. Rĩu nĩ ndĩraria rĩu. Nĩ aroretwo igũrũ. Reka ndebe rĩu nginya mathako no thome ũguo. Ũcio warĩ mũbira getwo Isaac Njoko. Ũka. Atĩ mũthigari wa ũmwe wa traffic kũrĩa 50. Rĩu twĩke atĩa? Rĩu ũmenye thome iria ũthomaga rĩu. Ah, rĩu thikĩrĩria haha rĩu mũthikĩrĩria mabataro ma mbeca nĩ maingĩhĩte mũno nĩkĩo Inooro FM tũgwĩcirĩtie nĩ tũragũtu ah, nĩ tũragũtu um, tũragũtuga na mbeca baribari tabarĩra-inĩ ciothe kuma ciringi 10,000 50,000 200,000 300,000 na kĩmanjĩka gĩa ciringi 1.5 million jumamothi ciothe. Nĩ ũhũthũ kũingĩra kwĩgwatĩra mbeca ici nĩ tondũ ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra namba ĩno *272 *1 hash na ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Oya kanya gaka onawe ũthake wĩhotanĩre. Mbeca Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathorimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ndũrĩ mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Thaka na wĩigĩrĩrĩki ũkĩmenyaga atĩ gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria. Mbeca Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Gĩkonyore Ĩni. ndũgĩtũguthũkie kũu kwa We Go. Ĩgũ kwa We Go. Hihi wĩhokeire ũ andũ, hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete? Nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũ ũcio wĩhokeire wa gũgũkuĩra indo ciaku? Nũ ũcio ũgũtwaragĩra ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩna mĩhang'o yaku? We Go. Rĩrĩa ũ tũrakũrehe rĩu tũrakũrehera We Go nĩ njĩra njega thuru thuru thũrime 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 na arĩkia. Ai, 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 ai. Hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete? Nũ ũcio ũgũtwaraga, nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũ ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku? Nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ maku ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? We Go. Rĩu tũrakũrehera We Go nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. We Go ũkauga let's go. We Go. Let's go. Yes, na rĩu mathaa nĩ thaa 6:19. Ĩni. Ithaa rĩa mũico wakati nĩ ugaga ũguo. Ĩni. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Moto kubwa Yocio MK Kaiwendaga atia mĩaka yothe mũnyendi Ndirĩ ngũthaithaga o ta kana karũkenge Merirĩria mothe ma ngoro yaku ngahingia Nawe nĩũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa Akĩrire ngoro katauti ta ya ngari Ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Ahũgirie mwendwa ngĩhana mũndũ mũroge Kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre Kĩandege Junior Ũyũ ena katauti no ĩhutirio. Wendaga atĩa na nĩngũtwarĩte gwitũ ũkona ciari akwa na mami witũ agakwenda kwanyu nĩnjũkĩte na ciari aku makanyenda magatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya. Akĩrire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma ahũgirie mwendwa ngĩhana mũndũ mũroge Kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre. Gavana Rũrũ nĩ rwa MK Thirũ wanyina na maina atĩ wekĩrire ngoro katauti ta ya ngari. Kaĩ wendaga atĩa na nĩ ũkĩũĩ ndirĩ ũcuke nĩtũthiĩte nawe thibitarĩ tũgathimwo na ningĩ nĩ ũĩ kũna atĩ niĩ ndĩmwandĩke koguo ndingĩremwo nĩ kũrera mwana ngĩũka. Akĩrire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Ahũgirie mwendwa ngĩhana mũndũ mũroge Kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre. Ĩcigĩthiĩ o rĩmwe tũikaranie. Oi moto kubwa Kaĩ wendaga atĩa na no ũkĩũĩ ndĩ o mũndũ ndingĩkirĩrĩria magerio gũita Jesũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũndiga wendo ũnginyĩtie kingi hihi wĩraga ndaraga kũngĩgakĩa. Akĩrire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Ahũgirie mwendwa ngĩhana mũndũ mũroge Kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre. Domi ituge Rũrũ nĩ rũthiĩ kwĩ mũndũ wothe ũrĩa ũtakũrekagĩria rethi atũraga endaga mũtũre mũndĩtaga atũraga endaga mũtũre mwaragia o mũcemanagia na ndagakwĩra rĩu nĩtũhikanie mũtikagĩa kana wĩ wĩra kana kangĩũka nĩ ũkũrera. Wona saini nemwe ya ndĩnja njĩra-inĩ nĩ ũĩ na nĩ ũkaga gũcera na ndũkĩrĩ wona mũirĩtu ũgũkũria kĩũria. Akĩrire ngoro katauti ta ya ngari ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Ahũgirie mwendwa ngĩhana mũndũ mũroge Kaĩ ũtangĩigua thauti ngoro uge ikũre. Cua Nĩ kũrĩ ahiki Na no kũrĩ arũme magũtũra nawe mũthĩtage mwaka mũgima mwaragie mũtirĩ ũndũ ndũmũhĩtagĩria ti atĩ nĩ ũregire kũhika ti atĩ nĩ ũregire kũmũhikia atũre akũhũthagĩra atũre wĩra wake no gũkũhũrĩra no gũkwĩra atĩ njikĩria cia njuĩrĩ ndĩhĩra nyũmba ndĩ na tũmbiru twakwa cetera no amũgwetera kĩhiko ndendaga gĩkonyora nĩ ũrwacemania na mũndũ ta ũcio. Mũndũ ũtarĩ na ithaa rĩakwa. Ĩĩ mũndũ ndarĩ ithaa rĩaku na ndarĩ na wĩra waku no we ndũrĩ kĩndũ ũmũimaga ndũrĩ kĩ no gũgũtera mahinda. Ndarenda gũgũciarĩra. Ĩĩ ndarenda gũgũciarĩra ndarenda ũmũtware kwanyu nĩ okaga nĩ ũmũtwarĩte kwanyu aciari makamwenda nĩ okĩte wĩra-inĩ ndarĩ acemania na mũhiki ũngĩ akamũria kĩũria ndarĩ nĩ kohũtire mũthuri. Nĩ ndeto icio ndĩrathikĩrĩria. Ĩĩ ndarĩ ona mũndũ ndarĩ ona saini ona ĩmwe ya ndĩnja na ndagakũrekeria rethi. Ndiũĩ kana nĩ ũrakorwo na mũndũ ta ũcio. Niĩ ndindakorwo na mũndũ ta ũcio tondũ reke ngĩkwĩre niĩ first of all women chase me. Oh. Women chase me. Niĩ ndĩ andũ arĩa atumia na airĩtu makoragwo maniandamĩte. Nĩkĩ monaga? They see future. With who? With me mũndũ ũgĩtwo Kamode. Rĩu ũrenda gwĩta Wakarĩndĩ? No, how do you feel sitting on my seat? Ngwendaga gwĩta mama. Ngwendaga kũnjĩta mama. Ona njĩra wĩ privilege. Ĩĩ ndĩ haha rĩ. Haha hatirĩ itherũ. Rĩu nĩ niĩ ũrĩa ingiuga ngũhorerie no gũkũhoreria. Wega wakwa na niĩ rĩ ndakũrire gũkũ njũka nĩ ũndũ wa kwaga gwa gũthiĩ. Family itũ nĩ ĩrĩ mbeca mũno mũndũ ũgwĩtwo Kamode. Gũkũ wĩkĩte gwĩka atĩa? Ũguo past time. Njetereire gũtuke. Thiĩ ngarĩe indo cia my father. Ũinũke. Ũkahũthĩra indo cia baba wanyu. Koguo rĩu niĩ gwakinya nĩ ũhoro wa ahiki rĩ niĩ ndikoragwo na pressure nĩ tondũ they chase me but I don't give them opportunity. Ta rĩu ona hena politician mũnene mũno araniandama. Mũtumia. Politician ena indo ciake. Akarora akona gĩkonyore. Gĩkonyore nĩwe ekũnengera a good and a bright future. Ũngĩona nĩ ndaremire Wakarĩndĩ rĩ. Na nĩwanyita? Na no warĩ after Wakarĩndĩ. Yeah. No warĩ after Wakarĩndĩ. Nĩ Wakarĩndĩ warĩ after we. Nĩwanyita? Na ũndũ ũcio ũrĩa nĩtũbanganĩte na Jeff. Eya. Nĩ tũbanganĩte nginya na Jeff Kuria. Na tũraria kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka gĩa bata. Nĩ gũtigĩrĩra atĩ thiritũ ĩno itũ na Wakarĩndĩ nĩ yathira. Haiya. Rĩu now I will do a politician. Ũndirwo na mũtumia rĩu? Wa thirikari. Rĩu nĩwe arenda. Nĩ governor nĩ MCA kana nĩ okay TMP T MP na two women T governor na two women rep. Nĩ either senator kana MC. No mũguess. No mũguess. Tia no anga MCA. TMCA. Kana akorwo nĩ chairlady wa kĩama fulani. Aca aca aca. By the way no igua kĩa wa Munyoro kĩna a youth a lady. Kairĩtu kanini karĩa kararũgamĩrĩra youth mwena wa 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 Nyahu no? Njeri. Getagwo Njeri. Batike twoe thimũ. Tũhũrĩre mũnene. Okay. Kaira kaira ingĩre. Rĩu ta twĩ kĩganjo twĩ training. Rĩu twĩ training ithuĩ. Ithuĩ rĩu gũkũ rĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrauga. Nĩ ithuĩ twĩ Yenda kũhĩhĩe. Ĩĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũramera okorwo nĩ kũhĩhĩe. By the way rĩ ndiũĩ kana nĩ ũragia ũhoro wa nyamũ ici ciretwo wild beast. Wild beast. Ici iraumaga Tanzania. Wild beast nĩ ti ta mbogo. Ĩĩ icio ithe ticio irokaga kuma Tanzania ciũkaga. Ĩtagwo wild beast migration. Na prezo nĩ erĩga gũcitũnga. Ĩĩ. Athire gũci launch gũcitinĩria ribbon. Cigekĩra rũĩ. Igekĩra rũĩ. Hello Jeff. Yaman. Kwerwo atĩa mũnene? Ũrathiĩ atĩa? Wĩ sawa? Ndĩ sawa boss, nĩ ndĩra behave rĩu. Nĩ ndĩraigua ndũrĩ mũrĩu studio. Tũraugire andũ matigacoke gũka studio marĩ arĩu. Nĩ ndĩragũthikĩrĩirie rĩu ndiranyua. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkwĩra na ihenya kũrĩa tũrĩ. All right. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Waithaka ha stage. Waithaka ha stage. Ĩyo Waithaka ĩ mwena ũrĩkũ? Waithaka ĩrĩ Nairobi gũkũ nĩ Dagoretti North. Okay, okay. No, nĩ Dagoretti South, sorry. Dagoretti no, Dagoretti South rĩ. Okay. Nĩ State House Caledonia ũguo. Ĩĩ. Rĩu gũkũ nĩ Dagoretti North. Okay. South gũkũ nĩ South kwa mũndũ wĩtagwo KJ. Oh, KJ. Na harĩa ndũgamĩte twĩna mũthuri wĩtagwo Gakiria kuma gwa Safaricom. Okay, okay. No reke nyambe ngwĩre kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩte nĩ tondũ wa gũkũngũĩra mĩaka 18 ya Safaricom. Wow. Na tũramĩta Mpesa Sokoni. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Zidi, Zidi Money Market Fund. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, handũ ha mbeca ciaku cikare thĩinĩ wa Mpesa oro ũguo, no ũhotage gũcikia handũ kuma ciringi 100 igakoragwo na interest o mũthenya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Nĩ tũrendia thimũ, andũ maume katululu maingĩre thimũ iria twĩtaga thimũ digital. Kuma hau nĩ kũrakombwo marũni, twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ maingĩ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ, pochi la biashara, lipa na Mpesa, gũtũma na kwamũkĩra mbeca, Mpesa app. Reke Gakiria ambe akũgeithie na akwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ, nĩgetha kuma hau wĩre mũikari wa Zambezi eyumĩrie, wĩre mũikari wa Limuru eyumĩrie, na wĩre mũikari wa harĩa hegwĩtwo wa Ngigĩ harĩa harĩa ha matumbĩ eyumĩrie. Amba ũgeithie Gakiria marie na na wakarĩ nĩgetha igue wega. Hello Gakiria, Muthoni Kamonde Hello. wĩkuo. Hello. Yes, how are you? Mzuri sana, nĩ kwega mũno. Niĩ njĩtagwo Kamonde. Ĩĩ, nĩ wega Kamonde, nĩ gũkũmenya ũhoro waku. Nĩ mwega biũ. Ĩĩ, nĩguo. Atĩ mwĩ mwena ũrĩkũ? Tũrĩ wa tũrĩ kũndũ kwĩtagwo Waithaka, Waithaka. Mwena wa Dagoretti North, nĩguo tũgũkĩte gũkũngũĩra na andũ aitũ gũkũ ĩ. Tũkĩrehaga promotion ĩtagwo Mpesa Sokoni. Nĩgetha mũndũ wothe wĩna thimũ ya Safaricom rĩ, Nĩguo. Makimenye ona ithuĩ no tũkiumaga wabici tũgagĩtindania nao o mũndũ nduka-inĩ ciao na maũndũ marĩa mareka tũrĩ hau ũmũthĩ nao. Ah, gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo kũu ũmũthĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ motungata marĩkũ mũrenda andũ a Waithaka na Dagoretti othe makorwo makĩgwatĩra? Ĩĩ, tũrenda mũno andũ a Dagoretti na Waithaka mamenye atĩ tũrĩ ta Safaricom rĩ, mũndũ wothe ũrutaga biacara rĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo pochi la biashara, handũ ha gũtũmagĩrwo mbeca mũndũ agacoka aka reverse agũra kĩndũ nduka-inĩ kana o harĩa aronjorithania biacara rĩ, no ũgekĩra pochi. Koguo ũgĩkĩra pochi mbeca icio mũndũ ndangĩhota kũ reverse. Na ningĩ ona mũndũ ya biacara harĩ kĩndũ gĩtagwo Zidi, ũngĩthũkũma mbeca hwaĩ-inĩ no ũgacoka ũgaikia Zidi ĩgakuoyaga ka interest kidogo, nĩgetha ona wĩna 100 nĩ gũkũhe interest handũ okorwo wĩna mbeca icio cio ũrathiĩ gũkĩruta. Na ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo lock in, no ũmĩ lock kĩndũ 72 hours, na kahinda kau mũno mũno ta Friday no ũlock, nĩgetha ona Saturday ũkorwo wĩna maũndũ maragũtindĩka mũciĩ rĩ, ndũngĩruta nginya mũthenya wa Monday, nĩgetha mbeca ici igakoragwo irĩ safe. Ũguo Zidi ĩrateithĩrĩria mũndũ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo discipline ya kũiga mbeca. Basi, discipline ya mbeca, tondũ ũngĩtukania wĩra waku na maũndũ marĩ mũciĩ na andũ arĩa othe marakũhũrĩra nĩ ũteithio rĩ, no magathogothania biacara yaku. Koguo nĩ discipline ya kũgeria kũrũgamĩria biacara ĩyo. Na mwĩna thimũ mũrenderia aikari a Dagoretti? Ĩĩ, gũkũ tondũ tũkĩrĩ na andũ metagwo dealer na sub agents rĩ, marĩ nduka-inĩ ciao, nĩ tũkĩte rĩu gũkĩma support onao tondũ nĩo magĩkoragwo marĩ thoko mũno. Na twĩna thimũ tũrendia, na rĩu handũ okorwo wĩna gathimũ gaka karetwo gatuluru rĩ, kana kamulika mwizi rĩ, no wakorwo wĩna smartphone, nĩgetha wakorwo wĩna tũndũ tũingĩ ũrahota gwĩka twa digital. Ĩĩ, tondũ thikũ ici maũndũ mothe marĩ mtandao-inĩ, koguo wĩna thimũ ya smart no ũkorwo ĩrĩ njega na nĩ wega na dealer za twĩ nacio rĩ, harĩ thimũ nginya iretwo lipa mdogo mdogo, to mwaka ũkorwo wĩna mbeca ciothe cia kũgũra thimũ, na ũgakoragwo wĩ ũkĩrĩhaga kahora kahora kahora, nĩgetha mũndũ ona mũnini nĩ arahota gũkorwo ena thimũ njega at the long run. Ũguo mũndũ wĩ Waithaka, mũndũ wĩ Dagoretti hau hau handũ hetagwo Waithaka? Ĩĩ, nĩ aumĩre mũno tondũ ũmũthĩ twĩna T-shirt, twĩna ngũbia, kũrĩ prizes iraheanwo gũkũ, kũrĩ fridge, kwĩna microwave, koguo andũ nĩ maumĩre piũ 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 piũ, nĩ moke haha Waithaka town. Moke hau mamenye ũrĩa mbia ciao cikũgitĩrwo kumana na tũrĩa nĩme, mahingũre arĩa mena mabiacara mahũthĩre pochi la biashara, arĩa Nĩ moke, mangĩhota nĩ moke. Arĩa mekũhota gũcĩva mbia ciao na Zidi, mũmonie ũrĩa wothe megwĩka Ĩĩ, nĩguo. Na mũmahe iheo. Na andũ arĩa nao mahũthagĩra tũtururu nĩ mũmarũmbũĩtie mũno, nĩ tondũ nĩ mũramonia ũrĩa megwĩka na tũthimũ twao na ũrĩa mekũgĩra thimũ na njĩra ya raithi. Nĩguo. Ah, Nĩguo. Hau nĩ hega biũ. Ndĩna kĩũria. Ndĩna kĩũria ndĩ nakĩo. Andũ aya maratũmĩra andũ message magetua Safaricom rĩ, message ĩyo mara forward kũ? Message ĩyo rĩ, nĩ ĩtũmagwo harĩ namba twĩ nacio. Nĩ ngũgũconfirmĩra oro rĩu tondũ tũkũrĩ namba igĩrĩ kana ithatũ itũmagwo, nĩgetha namba icio ikalokwo ĩ. Ndagĩka 2 tu nĩ ngũkũhe namba ĩyo, nĩ ngũnengera mwanake ũyũ twĩ nake. Namba ĩyo angĩtũma tondũ ndĩrenda gũ confirm, ndĩrenda gũ confirm o rĩu ĩrĩa tũmĩ update. Na namba ya Safaricom nĩ ĩmwe tu ĩrĩa mũrahũrĩra customer anyu nĩyo Na ũrĩa 0722 ũtira customer mũndũ ahũragĩra namba ĩmwe tu. Yes. 0722 ĩna zero icio ingĩ ciothe. Yes. Gũtirĩ namba ĩngĩ ũngĩhũrĩrwo nayo kuma Safaricom. Very nice. Ĩĩ. Hau nĩ hega. Nĩ wega mũno. Na nä tå rakena må no nä å ndå wa ũtungata ũcio må ratwarä ra må ikari wa Dagoretti na matå ra mothe na kauntä ici ciothe iria ikuhä rä irie Nairobi. Ĩĩ nĩguo. Må thiä na mbere na kå ruta wä ra å cio mwega nä getha må rä mi må ruti wä ra må ndå wothe wä na biacara ndagakorwo agä thä nio nä tå rä a nä me. Ĩĩ nĩguo nĩguo nĩguo. Thank you so much. Rä u må ikari wa Dagoretti wa Ithaka moke hau wa Ithaka nĩho mũrĩ nĩgetha Nĩ moke nĩ moke tũrĩ haha ũmũthĩ tũgũtinda haha mathaa mangĩ mana. Ĩĩ. Nĩ moke tũikaranie nao haha ũmũthĩ tũrĩ gũkũ Dagoretti ũmũthĩ. Thank you so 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 very much. Asante sana. Thank you so much. Kamonde mwena wa Karĩndĩ na Gĩkonyore, namba ya gũtũma ũngĩtũmĩrwo ndũmĩrĩri ĩtarĩ nginyanĩru rĩ, namba no ĩmwe tu ũraikia mũndũ nĩ agũikĩria message atĩ nĩ mwahotana kĩndũ. Namba ĩkoragwo ĩrĩ 333, ĩyo nĩyo ũgũtũma message. 333. Haya, ũngĩkorwo nĩ watũmĩra mũndũ mbeca kĩmahĩtia rĩ, yes, githĩ namba ndũkĩũĩ nĩ 456 na ũgakorwo ũikarĩte wega. Namba ya Safaricom ithi ndwakĩrwo nĩ 0722 00 0000. Bas, na ũkamenya atĩ handũ ha kũiga mbeca ũguo M-Pesa ũgacikia Zidi Money Market Fund. Yes. Tunukiwa kwĩna iheo nyingĩ ũngĩenda, kana ũrenda kwaria, ũrenda minutes, o kĩrĩa ũngĩenda we wĩ mũrũmbũiye. Ũguo ĩra andũ a kũndũ gũgwĩtwo Wangigĩ nĩkuo tũrĩrĩkĩrĩria na Safaricom, ĩra andũ a Limuru meyumĩrie harĩa tũrũgamaga harĩa ha mbathi. Yes. Ĩra mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo Zambezi nĩ tũkũgerera hau. Na hena kĩndũ gĩtagwo M-Pesa kana box, eh? Yes. Na rĩu tuma harĩa Kibra mũndũ arega ciringi 5,000. Ainũka na gatĩbũkuka karĩa ga ciringi 4,200. Nĩ ndũkuona kaba angĩkuoete 5,000. Kaba angĩoire mbeca. Ĩĩ ũguo inyuĩ mũtinde wega. Yes. Na Fred nĩ mũtianjĩkire wega, nĩ mwahĩtirie mũno. Nĩkĩ? Nĩ mwandangire mũno. Ka message kau mwahũrĩire rĩ. Nĩ Ngai wamũteithirie na nĩ hũthĩre ciugo itarĩ na ũkristiano. No ndagĩkũhoire mũnene. Ĩĩ mahoya nĩ ndamaiguire, ndĩrauga atĩrĩrĩ. Wakarĩrĩ harĩa njĩrire twĩone hau nĩho hinya wakwa wothe wahuhũkĩire. Kũringana na ũrĩa wokĩte rĩ. Tondũ ndakũruta ciugo citarĩ na ũkristiano. Waugire werirwo ae Jeva kiuga uga. Sema. Sema. Aya, bye bye. Tindai wega na all the best. No nĩ mũraheana iheo? Ĩĩ twĩna airtime. Okay. Twĩna t-shirt, twĩna ngũbia, twĩna iheo icio ndakũra, na twĩna Tony Young by the way nĩ tondũ wa mbeca. Okay, okay, Tony Young e kũu. Ĩĩ tindai wega. Thank you, have a good day. Thank you. Na mũngeithire mũtumia ũcio mũkoragwo nake kũu. Oi, ũrĩa nderamwĩka rĩ. Ti nyamũ ici ciake cia kũmix. Ĩĩ. Ĩĩ nyuma. Mwĩra kanyua, mwĩra anyue tũmaĩ. Auma thibitarĩ, auma thibitarĩ ĩno ya gũkũ wĩra-inĩ rĩ. Netio thituru. Bye. Aya. Etio thituru. Wakarende nĩ etio thuturu. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, nĩ wega tũkũmenyithia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wakarĩndĩ ndaraigua wega. Tũrarĩ weekend na nĩ arathire areka ũrĩa areka, arahũthĩra indo ciothe, but Ngai rĩmwe nĩendaga kwanĩka mũndũ riũa rĩ thaa 6 na ndagĩka 38 na agĩthiĩ thibitarĩ wa gũkũ kambuni-inĩ atarĩria ũrĩa kũrathiĩ, erwo ĩ gwaku nĩ ũrĩ itĩ cia recliner. Rĩu ndũgũtũrehera itĩ icio, ũgũtũrehera stool. Quick recovery my sister. Rĩu thiĩ wĩbange ũmenye. Abotige twarĩrĩria. Rĩu ekũihũria haha. Thĩna nĩ gũthima. Aca rĩu hendaga rĩrĩ, hendaga rĩrĩ, hendaga ndũkaige harĩa thĩiniĩ, hendaga handũ igũrũ ũgatahia. Aca. Nona hena spade. Nĩ ũthime. Ũnyitaga ũũ. Wakarĩ ndũngĩaheo ndoo. Na gĩciko gĩa tĩri. Nĩkĩ? Eh. Nderwo mara moja. Rĩu ĩratwarwo ĩratwarwo laboratory. Werwo atĩa rĩu? Ĩratwarwo laboratory. Manjĩra ndĩmatware. Eh. Mathuturu ĩyo ĩratwara laboratory nĩgetha ĩko kĩndũ twĩtaga ĩrore No to na- nginya njihũrie itigo. No nginya Aca hau no kinya haihũrie nĩkĩo ko nĩ kanini rĩ Eh. ko karendeka kanini ũngĩheo kanini. No nginya njihũrie. Rĩu hau no kinya wĩihũrie kũringana na ũrĩa rĩu Nĩwona- warorwo rĩ nĩ kũrĩ tũnyamũ tũtũ tũkoragwo twĩ tũnini rĩu gakana gatingĩkorwo kaigana ũguo. Ciko ciana cia toti we waheo gaka nene tondũ nona waru wa nyahururu ũrĩa ũhana ũrĩa ũkaga kĩrĩa wongerera nĩkĩo kĩnene gũkĩra kĩrĩa ũgũrĩte. Ngũgĩthiĩ kawĩra kau. Na ũthiĩ- mũrigo nĩ waku ikara naguo. Ithuĩ no tũnyitire ũhana ũguo otherwise umĩte naguo kwaya tũtingĩũhutia. Rĩu thĩna nĩariganĩrwo ainũke nako. Sawa sawa, thengiũ mũno tũkakiuga nĩ thaa 6 na ndagĩka 40 kana 40 tũgĩthiĩ na mbere na kĩndũ tũgwĩta mcelele. Mũcelere mũcelere nĩgetha rĩrĩ ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩhoketwo. Ndingĩthome Facebook. Aca mbũke twambe tũthikĩrĩrie rĩrĩ rũrũ rwa Stella Wangari tũigue ũrĩa aratwĩra haha. Rũrũ nĩ rwa Ngai tũhe wetereri. Tũhe wetereri. Tũigue. Tiruo rũu. Tiruo rũu rũu tiruo rũu ndĩrenda tũthake rĩrĩ rwĩ haha rwĩtagwo Ngai tũhe wetereri nĩgetha ona wakarĩndĩ rĩ rũhane tarĩ ruo rũgũkorwo rũgĩka atĩrĩrĩ rũkĩmũhonia nĩ tiguo wakarĩndĩ ndũke ũtuonie gũkũ nakuo kwambatagĩrio kũ. Ruo rũu. Maandĩko matwĩraga Ngai we mwega kũrĩa kwĩhoki na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ merohagĩria hinya makombokaga o ta nderi marĩthiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku anatwĩire akũrĩrĩire nĩgetha ũmũhe mwana akũhoyaga mũthenya ũhikie ihoya rĩake agwetereire ũmĩrĩirie gũthirĩkio nĩ Penina ũkĩmũhe Samueli ũkĩhonia ngoro yake. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku. Werũ-inĩ wa mũtũrĩre ũmatho-inĩ wa o mũthenya nĩ tũtihagio ngoro ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagĩrĩire nĩ kũnyamario mũno no nĩ tũĩ twagweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku. Tũigaga mawĩra Tũtoĩ rũciũ gũgakĩa atĩa, rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwago. Tũkaga harĩwe Ngai, tũgakũhoya ũtũrathime, ona wĩra wa moko maitũ. Ngai tũhoya wetereri, nginya ihinda rĩaku rĩkinye, rĩa gũtũrathima werũ, na gũtũhe riri mwerũ. Tũgwetereire ta mũrangĩri, ũrĩtagĩrĩra gũkĩa. Tũtigũcaya, tũtikwenyenya, nĩamu wĩ mwĩhokeku. Ngai tũhe wetereri, nginya ihinda rĩaku rĩkinye, rĩa gũtũrathima werũ, na gũtũhe riri mwerũ. Tũgwetereire ta mũrangĩri. Ũrĩa tagĩrĩra gũkĩe Tũtigũcaya, tũtikwenyenya, nĩamu wĩ mwĩhokeku. Atĩ Ngai tũhe wetereri gĩkonyore. Ĩrĩa tũhe wetereri. Ĩĩ, nginya ihinda ritũ rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ. Ona wakarĩndĩ rĩ, ndũkĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya. Wakarĩndĩ ndakũrithĩria kũhona kwa naihenya. Aheo ndawa cia gũthima ta cia nona ũrĩa mwana aheagwo cia gacuba, ũngĩona Calpo. mũndũ mũgima akinyĩte kũheo cia gacuba cia gũthimĩra na cia kũmeria cia gũkunda, ũkamenya ta mwendithĩria kũhona kwa naihenya. Wakarĩndĩ ndakũrithĩria kũhona kwa naihenya. Rĩu ũmenye angĩrarwarire ira, angĩreciririe nĩ gũthiĩ arathiĩ na thĩ ĩgĩthira, but ũmũthĩ nĩguo waheo wetereri, ũrware ũmũthĩ, but wakarĩndĩ it's gonna be fine. Kuvunjika kwa mwiko sio kushona kwa ugali. Kushona, kushona, kupika ugali sio mwisho wa mwiko kuvunjika. Kuugali kwa mwiko. Ũrĩa kwenda kĩndũ. Wĩre atĩrĩ, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Kuvunjika kwa mwisho sio mwisho wa, sio Si mwiko kwa wa mwiko. Kuvunjika kwa mwisho. Kuvunjika kwa mwisho, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kushona ugali. Kiumia gĩkĩ tũrorete rĩ, andũ othe magakorwo PCA Milimani South. Magĩkathia. Ĩĩ, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Ĩĩ, kwĩna kĩgongona rĩa licensing ya Mũturi wa Mũirũ gwĩkĩrwo kara rĩu egũkorwo ndiũĩ kana egũkorwo e pastor. Ngũĩ nĩ Egwĩkĩrwo kara na kũheo license ya kũhunjia. Egũkorwo e reverend. Ngũĩ nĩ kũheo driving license. Aca, ti akĩrĩ nayo. Okay. Ĩĩ, rĩu egũkorwo akĩheo license ya kũhunjia na ekĩrwo kara atuĩke reverend Mũturi wa Mũirũ. Wow. Ĩgakorwo kũ kũrĩa gũgwĩtwo PCA Milimani South Presbyteria, Presbytery, ndĩrona nĩguo handĩkĩtwo, na ĩgakorwo ĩriganĩtie na ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub Karen Shopping Center mũthenya wa Sunday ĩno ya mweri 10 mweri wa 8 2025 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Gũka gwaku, mahoya maku na ũnyitanĩri nĩ kamũkĩrwo na ngatho. Ũkai tũrahe mawĩko ma Jehova. Rĩu okorwo hena andũ megũkorwo me very, me very, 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 ĩtagwo atĩa, gũkorwo mena me, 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 arĩa andũ megũkorwo mena bahati. Ũguo wambia na Mena very. bahati, very, Ũguo wambia na very very. lucky. Na mbere na Ĩni. gĩthũngũ, Andũ ĩni. arĩa megũkorwo me very lucky nĩ listeners ya Inoro, nĩ tondũ rĩu mahoya nĩ ma-upgrade-wo. Rĩu tũriuga reverend. Rĩu arĩhunjagia na gown. Ena, aca. Kara. Agũkorwo nona kara ĩno ya haha. Ĩĩ, getagwo karengeri. Rĩu ekĩrwo karengeri haha ka white rĩ, rĩu nĩwe etĩkĩrĩka nginya nĩ igũrũ kũruta magongona mothe. Rĩu ti mwĩtĩkĩrĩke. Nĩ mwĩtĩkĩrĩku, ndauga kuongere-, we na mabe. Nĩ tũgathiĩ Sunday. Etĩkĩrĩke biũ. Ĩĩ, etĩkĩrĩke biũ nginya igũrũ riuge rĩu nĩ ũguo rĩu. Rĩu nĩ tuge. Ũyũ rĩu no abatithanie, nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mwĩtĩkĩrĩku, no hena maũndũ atangĩka. Takĩ. Rĩu ndangĩbatithania. Alright. Ĩĩ, rĩngĩ ndangĩamũra mũndũ, ndangĩamũra ndungata ĩngĩ ya Ngai. No rĩu angĩkĩrwo kara ĩyo rĩ, no uge atĩrĩrĩ, gĩkonyore, kũringana na ũrĩa twakuona, we no ũtuĩke ndungata. Yes. Na ngũtue ndungata. Ĩni. Na ũmenye rĩu nĩ thaa 6 ĩtigarĩtie ndagĩka 10. Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Thirikari kuruguria mutambo wa biometric kuhuthika hari marihi ma SHA. Kenya gutetia na kada makiuga irathondeka mawatho matari na mwerekera. Na ODM kwagithia kiene ndumiriri ya kuga gavana wa Siaya niatigite wira. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karatina taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hĩ, kũrĩ maũndũ wonaga ĩ ũkarigwo kana maitho maku nĩmo marakũhenia. Tareke ngũrie, nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru nawe atĩ waingĩra barabara handũ ũtwarithie ngari ũrĩa kwagĩrĩire wambĩrĩria gwĩka mĩnyonyo barabara? Nĩ tuonete atwarithia a ngari kĩũmbe, matatũ, ona atwarithia a nduthi mena mũtugo ũcio. Rĩrĩa wambĩrĩria iũndũ ta ici cia gũteng'eria ngari kana kibikibi na gwĩka mĩnyonyo barabara, wĩkagia ũtũũro waku mwaki-inĩ ona wahũthĩri arĩa angĩ a barabara. Gwĩ kũndũ gũkoragwo kũigĩtwo keheri-inĩ gwa gwĩkĩrwo mĩnyonyo nĩ ngari na kibikibi, na nĩ wega ũthiĩ kuo wĩkagĩre mĩnyonyo kuo, no ti barabara, tondũ nĩ kũrĩ watho wakuo ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe na gũtiramakania wĩũ kana wĩ waũ. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Githaa nĩ gĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Igua kũhoya gwakwa we ithe witũ, kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Honokia baba mamenye ndĩ waku kirĩ, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Reke twambe tũrũrũgamie ũguo tũnyite ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũgeni nĩ tondũ nĩoka nĩgetha tũrikĩrie kĩroho. How are you, ndungata? I'm fine. Kamonde. Yes. How are you? I'm very very fine. Yes. How have you been? How have you been? How have you been? How have you been? Answer ndauga how have you been? I've been fine and doing well, and I really appreciate and thank God for this one. Eh. Thank you. How is you? I'm very doing fine, waiting for your day. It is on Sunday. Looking forward for Sunday, it no? this Sunday. Nĩ thikũ tu ithano, nĩ ithano ciatigara tondũ mũthĩ nĩ gũgũtuka. I can't Karen wait. nĩ kuma thaa ithatũ. I can't wait to wear my suit Yes, you are most welcome. and come witness the grace of God. Oh yes, and the favor of God and the Father the Lord has brought us. Amen. To God be the glory. No igua gĩkonyore ena gĩthũngũ. Yes. Ena gĩthũngũ. Taria biũ. That Yes, is he was in school. that is Did gonna I see you in be class 3? that is a great day. It is. It's gonna be a great day. Yes. You know, he will be moving from one grace to the other. Me too. Me too. Arira gĩthũngũ tuone. Ithe tiguo ndĩrauga tondũ kĩu ti gĩthũngũ. Eh, ti ciugo igĩrĩ. Bangara-inĩ. Bangara-inĩ. Same to you. Ati happy birthday. Eh, you too. Kana ũgacera kwa mũndũ agakwĩra thabarĩ njega na ũkamĩra onawe taguo. Na we nĩ aratigwo. Otherwise, karibu. We wish you all the best on Sunday nĩ tũgoka kũrĩa gũgwĩtwo Peace. Karen ĩriganĩtie na the hub. Ĩĩ. Ĩ harĩa Karen Shopping Center. Yes. Kuma thaa ithatũ tũrahe mawĩko ma Jehova. Ĩĩ. And nĩ ngakena mũno ndakuona na ndona mũthikĩrĩria. Yes. Na rĩu Ngai akĩonekane maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩguo. Na itanaingĩra kũrikĩria rĩ. Ĩĩ. Mwarĩ wa ithe witũ amũkĩre ũhonio ũrĩa umaga kwĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. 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 Ah, thank you so much. Thank you. Ũka nĩgetha ũrikĩrie kĩroho. Nĩguo. Mũthikĩrĩria nĩ agwetereire Rwĩmbo mũno. rũu rũcokie thutha Ĩĩ, hanini ĩĩ. tondũ nĩ wabatara kũhonokio nĩ mwathani mwena gĩkonyore na wakari. Ũcokie thutha o hanini tu. Ĩĩ, ĩĩ. Lord save me once more. Yes. And touch me once more. Ĩĩ. Use me once more. Rũrũ rwĩtagwo honokia baba rwa Simon Kamonde. Na Simon Kamonde nĩ ũcio ũraria. Ĩĩ. Nĩ mũndũrũme wa mbere kuma Njabinĩ. Ĩĩ. Gũkorwo na njarũmi ya ngoroba. Igua kũhoya gwakwa we ithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue honokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue Andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa honokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Matukũ makwa mathiraga ta ndogo mahĩndĩ makwa magwataine na nyama kana gakua rogi karĩ werũ-inĩ nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru honokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue irio ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori nĩ ũndũ wa mathũgũta na mang'ũrĩka ũnjohete na igũrũ kandukumania honokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria waku ũnjigue. Kũndaraga itaingĩte ritho kana kanyoni kamwaga gegoiki karũngie mũthiririko-inĩ wa nyũmba ũiĩiayũ wa baba. Ng'ang'a atũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 7. Ng'ang'a wa Njoroge arĩkania namo tũrikĩrie. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 7. Karibu sana Jumatatũ ĩno ya mbere ya mweri wa 7 mwaka wa 2025. Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Inooro mĩaraho. Thirikari kũrugũria mũtambo wa biometric kũhũthĩka harĩ marĩhi ma SHA. Kenya gũtetia na kanda makiuga ĩrathondeka mawatho matarĩ na mwerekera, na kĩama kĩa ODM kwagithia kĩene ndũmĩrĩri ya kuga gavana wa kũrĩa Siaya James Orengo nĩ atigĩte wĩra. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. All approvals must be completed using either biometric health ID or the Practice app or Practice 360 app. Maga gĩthomo na mawĩra no nginya mũndũ angĩnyua hatirĩ ũndũ. Onake mwenyewe rĩ ũcio ũrahũra njohi rĩ angĩaga wĩra egũthiĩ o njohi-inĩ. No rĩu rĩrĩa tũraigua atongoria mathiĩ mĩcemanio mwena ũyũ mathiĩ mwena ũyũ ũkaigua andũ nĩ mauga ithuĩ ona kũrĩa cingĩkaga kũigana nĩ tũkaiya, ithuĩ ona kũrĩa cingĩkaga nĩ tũkamenya kũrĩa tũkaruta. Rĩu nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno ona twakĩrigwo atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo bata wake ũrĩ ũrĩkũ. Atĩ mũndũ aumĩte gĩcũgũ karũgama ũkauga KMTC ĩtĩ gwakwa na nĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari, mũndũ ũcio gũkũ nĩ kwega. Thaa 7 cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale nĩ arugũrĩtie mũbango wa gũtambũraga arwaru kũhĩtũkĩra irore ciao mũbango-inĩ wa Taifa Care kana SHA. Augĩte mũbango ũcio nĩ ũgũteithia kũnina wara ũrĩa ũkoretwo ũgĩthugundwo nĩ mandagĩtarĩ amwe makĩenda kwĩguna na kĩgĩna gĩa SHA. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte Akenya mirioni 25 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũcio wa Taifa Care. Kwaragia rĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU Referral mĩaraho ĩno ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigĩ aratũmenyithia. Minister Duale atongoretie mũbango ũyũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kũrĩa augĩte arwaru marĩtambũragwo na kĩrore kĩao thĩinĩ wa mũbango wa SHA, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũici kuma kũrĩ mathibitarĩ marĩa makoretwo makĩiya thirikari mbeca cia insurance. The government of Kenya through SHA is today rolling out biometric identification and verification for all SHA beneficiaries. Your fingerprint will verify your identity securely. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. Oho akiongerera atĩ njĩra ĩno nĩ kũgacĩrithia motungata rungu rwa SHA kũrĩa mamirioni ma mbeca marĩkĩtio kũrekererio kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte kuma mũbango ũyũ wa SHA wambĩrĩria. To date, SHA has registered 25,143,987 Kenyans. It has contracted nearly 10,000 hospitals, clinics and health centers, and since inspection, SHA has reimbursed Kenya shillings 47.5 billion under the Social Health Insurance Fund. Mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ ũyũ Kebi Gĩtũra akiuga no megũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ. There are many issues that beguile us, things that we need to do, and he understands them. The cancer center is one of the most important parts that I've been discussing with the CS, and I'm sure that you remember to help us to achieve the goal that we have, to have this as a truly referral hospital where we shall keep Kenyans and regional patients from going away to European and Asian countries for treatment. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũingĩre mbunge-inĩ kũrĩa Minister John Mbadi wa Kĩgĩna na Wycliffe Oparanya wa Thothayatĩ nĩ mathĩtwo magekinyia mbere ya mbunge ya Senate gũtarĩria ciĩgiĩ marĩhi ma aruti wĩra arĩa maritaya wĩra thirikari-inĩ. Kamĩtĩ ya Labour na kũrũmbũiya maũndũ ma kĩmũthingi ma mũingĩ mbunge-inĩ ĩyo nĩyo ĩheanĩte mwerekera ũcio, ĩkĩenda erĩ acio gũtarĩria ciĩgiĩ marĩhi marĩa makoretwo makĩrandũrwo nĩ makanjũra tene hamwe na aruti wĩra tene ya kambuni ya iria ya thirikari ya KCC. Mbadi na Oparanya mahetwo gĩathĩ gĩa tarĩki 20 mweri-inĩ ũtũrĩ wa kanana thaa 4 cia rũcinĩ. We are here to serve. Chair, I commit to come back from recess for this meeting if the CS will be present. Okay, so clerk will issue a summon for him to be here on 20th August at 10 a.m. CS Cooperative will be here and CS Treasury. Yeah, we will summon both of them, cooperatives and CS Treasury. Tumurike uteti kuria kiama kia ODM nĩ kĩagithĩtie kĩene ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia kĩrĩu ĩgiĩ gũtiga wĩra kwa gavana wa kũrĩa Siaya James Orengo. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wao wa X, ODM yugĩte ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ya kũhĩtithia mũingĩ, ĩkĩongerera kuga Orengo no arathiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa kũrĩa Siaya ihinda-inĩ rĩu. Nake mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Abdul Somad Sharif Nasir, ũrĩa nowe gavana wa kũrĩa Mombatha gĩcũa-inĩ, oigĩte kĩama kĩu gĩtirĩ mogarũrũku gĩkĩte harĩ ũtongoria wakĩo ngathĩ-inĩ cia matũũra. Kama ni elections zitafanywa, elections will be done. Our party believes that when we have internal matters, it should be what is called friendly fire. So the first thing that we will propose is people to sit down and talk. We come up with what is called a negotiated democracy. In the event that watu wamekataa kuelewana, then the right modalities will be able to be announced. I sit in the central committee na hatujaweka hizo tarehe, so no one has been changed. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ Akenya mathiĩte na mbere kuorota ateti arĩa maroiga nĩ magakungia ũici wa kura hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũingĩ ũrĩtie kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa mũingĩ bũrũri-inĩ NCIC kũhũnga mahũri ateti acio. Moigĩte njama ta icio nĩ ũgwati harĩ thayũ wa bũrũri, makĩria rĩrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Mekwaranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njuguna. Aha marĩtwa makwa nĩ Stanley Karanja wa Kamau, ndĩ mũikari wa gũkũ Moro na ndĩ mũkenya, na nĩ twathuranire mwaka wa 2022 na thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ gĩtĩ-inĩ ĩgĩkĩingĩra. No rĩu rĩrĩa tũraigua atongoria mathiĩ mĩcemanio mwena ũyũ, mathiĩ mwena ũyũ, ũkaigua andũ nĩ mauga ithuĩ ona kura cingĩkaga kũigana nĩ tũkaiya, ithuĩ ona kura cingĩkaga nĩ tũkamenya kũrĩa tũkaruta. Rĩu nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno, ona twakĩrigwo atĩrĩ gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo bata wakĩo ũrĩ ũrĩkũ. Rĩu tũkona andũ aya nĩ marenda kũnina na kwagithia gatiba gaitũ hinya karĩa kahete mũraiya hinya wa gũthiĩ ku exercise right yake ya gũthurana nĩgetha ekĩre mũtongoria ũrĩa ekwenda. Rĩu rĩrĩa tũraigua atĩ mũndũ nĩ ekuga nĩ akaiya rĩ, tũgũkĩonania ona bata wa gĩthurano gĩkĩ hatikĩrĩ. Ti kaba tũkĩrwo gũtirĩ gĩthurano 2027, thirikari ĩrĩa ĩkuo no ĩgagĩthiĩ na mbere. Na hihi we mwena-inĩ waku ũrĩ ta mũikari, mĩario ĩno nĩ ũrona ta ĩngĩcogera ona ngũĩ na kana ta ĩngĩgĩcũngĩrĩra ona gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩgakorwo gĩtarĩ na waragania? Hamarĩtwo nĩ Patrick Mũnoru. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kũringana na ũrĩa ambunge mararia na mĩario ĩrĩa maratuhũka mbere ya andũ, nĩ ĩratwĩkĩra kĩeha, especially ithuĩ tũrĩ ta aikari a Moro, nĩ tondũ nĩ tũĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa thogothogo ciaumĩra ciumagĩra gũkũ Moro, na nĩkuo nĩ takĩo kĩhumo kĩa thogothogo ciothe, nĩkuo ciumaga hĩndĩ ya ithurano ciathuranwo. Ũguo tũkoiga atĩrĩrĩ, mambunge arĩa maratamũka mĩario ĩtagĩrĩire rĩ, ndiũĩ kana no moerwo ikinya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maratamũka mĩario atĩ nĩ makona nĩ makona kura kũrĩa ikaiganĩra rĩ, kamena kura ciao maigĩte ũũ atĩ ciarega kũigana nĩ makahota kuoya mekĩre harĩa. Mwananchi wa kawaida nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kuga atĩ ũyũ nĩwe twathura no tũtikũmwenda. Ũguo kura nĩcio ikadipendi na ũrĩa kwagĩrĩire, na ũrĩa ũronekana nĩwe ũhotete rĩ, ahote arĩ we. No angĩkorwo tiwe ũhotete rĩ, ũtuĩke nĩ ũkongerera rĩ, ũkarute kũ icio nene nĩ tũrabatara matwĩre atĩrĩrĩ magaciruta kũ, na nĩ makinyĩrwo matwĩre tondũ twĩna bata na kũmenya magaciruta kũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre gũkũ Nairobi kũrĩa mũingĩ wa gũkũ Nairobi nĩ ũrutĩte mahĩtia mendekithia mamwe ma rũhonge rwa Nakada makiuga maya gũcũngĩrĩria njohi cia ibango kuongerereka. Maigĩte mendekithia macio mahota kuongerera thogora wa njohi iria njĩtĩkĩrie, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria andũ aingĩ kũhũgũkĩra njohi cia ibango. Mendekithĩtie gũthugundwo mawatho mekũnina ũhũthĩri wa njohi cia ibango iria ikoretwo ikĩananga mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Kũrũmĩrĩra mendekithia merũ ma kũramata wendia na ũnyui wa njohi nĩ rũhonge rwa Nakada, mũingĩ rĩu ugĩte harĩ bata kũgathĩka makinya marũmu kũnina njohi cia ibango bũrũri-inĩ, kuona kuongererwo kwa mĩaka ya arĩa magĩrĩirwo kũnyua njohi bũrũri-inĩ kwaya gũcũngĩrĩra aingĩ a mbeũ njĩthĩ gũthamĩra ũnyui-inĩ wa njohi icio cia ibango. Ĩyo nĩ matekire a very good step cause nĩ ĩranyihanyihirie limit. Ũrakora ciana nyingĩ nĩcio ira arutwo a cukuru na ũgakora nĩmo maragũra, of which is not a good. Okorwo nĩ ta mathaa ma irabu, yes, mau mekwo, yes, me sawa. Mangĩgathĩka hanini rĩ, okorwo nĩ ta kũigua ĩhingũragwo 5 okorwo ĩrahingũrwo 7, almost ciana nyingĩ igũkorwo mũciĩ, igacoka ĩkahingwo kĩroko, andũ aingĩ maingĩrĩte wĩra-inĩ. O rĩrĩ ciana ihingĩte mathukuru, aciari marĩ na hahũ atĩ maya kũrika ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, makiuga kwaga kwa mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩra kĩnene kĩa ũnyui wa njohi ici. Maaga gĩthomo na mawĩra no nginya mũndũ angĩnyua hatirĩ ũndũ. Onake mwenyewe rĩ, ũcio ũrahũra njohi rĩ, angĩaga wĩra egũthiĩ o njohi-inĩ. Ona niĩ ingĩaga ũrĩa ndĩreka thaa ici ngũingĩra o njohi-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩmatĩtĩrithĩtie bata wa gũthugundwo kwa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ andũ a gũtwarwo kwa mbeũ njĩthĩ nja cia bũrũri, makiuga ti othe mangĩenda gũtiganĩria bũrũri wao na gũthiĩ nja gwetha mĩeke ya mawĩra. Koguo matige gũcarĩria andũ mawĩra na kũu nja, marute wĩra ũrĩa wĩ gũkũ tondũ kũu marathiĩ kũherithio. Nĩwona mbia cingĩikũrũka gũkũ ground-inĩ, mũndũ nĩekũiga biathara yake, ndangĩona mathaa ma kũnyua njohi. Ũguo gũtirĩ bata ũtinde ũgĩtwara mũndũ mũndũ na kũrĩa mũrĩmo na wĩra ũrĩ o hau. Ũngĩmũhe mbia rĩ, no ekũruta wĩra. Rĩu ũngĩrora thirikari ya Uhuru ĩyo ĩrarĩ ho rĩ, ĩrarutĩte mawĩra, ĩrarekereirie mbia nyingĩ mũno cia andũ ethĩ. Nĩkĩo gũtarĩ na ũnyui wa njohi na kĩ kana kĩ. Merei marekererie mbia gũkũ mbeũ njĩthĩ. Ĩyo no njĩra ĩrĩa hũthũ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Naguo mũingĩ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a nĩ ũtũgĩrĩtie mamwe ma mendekithia ma rũhonge rwa Nakada ma kũramata ũnyui na wendia wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Manyitĩte mbaru mendekithia ma kuongerera mĩaka ya ũnyui wa njohi kuma mĩaka 18 nginyagia mĩaka 21. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo nĩ matetetie mendekithia ma kũhotomia wendia wa njohi matuka-inĩ ma supermarket hamwe na ciũngano-inĩ cia mũingĩ. Morĩtie Nakada kwamba kũngania mawoni ma anyiti itemi nĩguo gũthugunda mawatho matekũhatĩka onjoria. Joseph Wachira nĩwe ũraranĩria na onjoria acio oro ũndũ ũmwe na mũingĩ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Wachira, ngatho mũno ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria, na ndĩ mwena wa ng'araria gũkũ nĩ Kandara kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, na thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mendekithia ma rũhonge rwa kũrũa na njohi na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ Nakada. Ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ aikari. Okay, thank you mũno. Njĩtagwo Kuria wa Thuku. Wa mbere he mawoni mandĩkithĩtio nĩ Nakada no nyende kũma support. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩaka yongererwo kuma 18 years nginya 21 years, tondũ rĩu tũrona mwana ũkona nĩ mũgima no ndarĩ na meciria, ndarĩ na ũhoti wa kũ make decision wega tondũ ndarĩ na umri ũkomete. Wa kerĩ hena issue ĩno ya irabu, nĩ ma proposete gũkorwo kwĩna irabu hakuhĩ na mĩciĩ, hakuhĩ na cukuru. Ingĩhoya mathiĩ na mbere gũtindĩkĩrĩria kaũndũ kau nĩgetha irabu cieherio ciothe thĩinĩ wa itũra, cieherio thĩinĩ wa, tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tuonete kũndũ kũrathiĩ ũkonaga kwĩna andũ mararehe njohi, rĩngĩ kwĩ kambuni maroya nduthi, makoya ngari magoka kwendia njohi na gũkũ mĩciĩ-inĩ. Rĩu ciana ici rĩ ikona maũndũ maya nĩ mega. Nĩ ngatho njigue kuma kũrĩ mũikari ũngĩ gũkũ, kwanjia na marĩtwa na mawoni maku mendekithia-inĩ maya. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo George Lewis Kariuki. Kũringana kana ndarora mawatho mau mendekithĩtio nĩ Nakada, niĩ no njuge ũndũ wa mbere No nyitane na mamwe na mamwe no ndegane namo, tondũ ta rĩu ũhoro wa kuga media personalities matibatiĩ ku advertise njohi, niĩ no njuge acio no meke ũguo tondũ nĩ part ya wĩra, na mangĩrwo matigeke ũguo nĩ kuga andũ acio matirĩrutaga wĩra. Ũndũ ũngĩ no njuge naho hau atĩ supermarkets no njuge maheo rũtha onao mathiĩ na mbere na acio no mendie. Ũhoro wa kwendia njohi handũ hena ciana, hau no nyitane nao njuge atĩ njohi ndĩbatiĩ kwendio handũ hena ciana kana andũ matakinyĩtie mĩaka 18, kana ĩyo ĩrerwo mĩaka 22. Ũguo kũrerwo gũtikendio njohi mĩgithi-inĩ kana national parks, hau niĩ no nyitane naho njuge atĩ kũndũ ta kũu, tondũ nĩ kũndũ kwĩna andũ a mĩthemba mĩingĩ, gũtigetĩkĩrio kwendio njohi. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Nĩ mawoni mega mũno ma aikari kuma gũkũ mwena wa General Matenjagwo. Gũkũ nĩ Ng'araria, Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ngĩgũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho cia mwanya Joseph Wachira. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũingĩre Kĩrĩnyaga, kũrĩa atongoria amwe gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ nĩ marutĩte mahĩtia aruna ao arĩa mararegana na itanya rĩa gwaka thukuru wa ũrigitani wa KMTC mũgũnda-inĩ wa thukuru wa imwana wa Kĩanyaga. Thirikari yugĩte ĩrenda kũruta ĩka 10 cia mũgũnda ũcio kuma harĩ ĩka 75 cia mũgũnda wa thukuru ũcio. MCA wa Karumande Caroline Mũrĩithi na MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariũki moigĩte thukuru ũcio wa KMTC wakwo Kĩanyaga nĩ ũkwambatĩria wonjoria wa itũũra rĩu na gĩkĩro kĩnene. Ĩno ĩkoretwo ĩku ya KMTC, nĩ twaboire KMTC. KMTC nĩ training ya kũthomithia mandagĩtarĩ, na ĩgĩproposwa yũke yakwe Gĩcũgũ. Niĩ nginyĩte vandũ ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Gĩcũgũ twatuĩkire atĩa tũrĩanage wenyewe kwa wenyewe, atĩ mũndũ aumĩte Gĩcũgũ karũgama ũkauga KMTC ĩtĩgwakwa na nĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari. Mũndũ ũcio gũkũ nĩ kwega, na nĩ mũĩ KMTC yoka arutwo aya makĩthomera thukuru ĩyo, ũrĩa ũbandĩte tũcukuma vau kando akamenderia makarĩaga tũnyũmba-inĩ tũu makomborete. Niĩ bana ta mũtongoria ona mũno ndĩngĩmĩkathĩrĩria yũke Gĩcũgũ, tondũ kĩmwe kĩndũ tũrenda nĩ equality. Ũngĩthiĩ kũrĩa Ndia mena university, ũngĩthiĩ Mwea mena Kemri, na ithuĩ Gĩcũgũ nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo mũno kĩmaendeleo, na kĩoguo no ngathĩrĩrie ta mũtongoria KMTC yũke Gĩcũgũ. Na ndĩragũkorwo na andũ mena mbara makiuga atĩ twageria kũboya mũgũnda wa institution imwe nĩ mararega, na ndĩrauga ti kaũndũ kambĩrĩria bũrũri ũyũ, tondũ ona ũngĩrora kũrĩa Kenyatta University nĩ mabeanire mũgũnda ũgĩkwo referral na ĩgĩkorwo nĩ ĩrateithia mũno. Kĩoguo ĩngĩũka thĩinĩ wa Gĩcũgũ cukuru ĩyo no ĩteithie mũno ona gũkũra gwa Kĩanyaga, ona gũkũra gwa Gĩcũgũ, na nĩgetha pati imwe cia Kĩrĩnyaga itikoneke itiganĩrĩtio itena maendeleo. Thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro Mĩaraho thaa 7 na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Lea nĩagomanĩtie mĩciĩ nĩ hũni nĩ kũhũna gũtheri. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Mĩciĩ ya arĩa ngima na cabaci cia Lea no kũiganĩra gĩkeno gĩkambũrũrũka. Tũingĩre macukuru ciana irakoya tunadai Lea atule. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Tengera supermarket kana duka ĩ hakuhĩ nawe. Nataka Lea anile. Je, wewe? Lea Premium, nurturing the world. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu murathime, mundu murathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ njũĩ kiugo wigi nĩ gĩkenagia atumia mũno, kwanja mũndũ njuĩrĩ yake ĩtuĩkangaga kana akona ta yambĩtie gũcoka na thutha, nĩyo twĩtaga receding, ona kana andũ arĩa mendete fashion. No harĩ arũme ti aingĩ makoragwo mamĩkĩmĩkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No wigi njega nĩ quality, nĩ maintenance, na nĩ ũndũ ũcio kaba ũngĩgũra kawigi kangĩthambio, kawigi kangĩcetwo, nĩgetha gagaikaraga ge kega na ũgakorwo wĩ mũtheru, yona ũkagĩa na kamegarũrĩra. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ. Rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM, wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩehereka mwako-inĩ ũyũ wa Inoro FM. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩ thaa 7 na ndagĩka 24, Jumatatũ ya mbere ya mweri ũyũ tũrĩ wa kanana, mwaka nĩ wa 2023. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. Wikendi yaku ĩratariĩ atĩa? Ĩragũtwarire atĩa? Na ona rĩu maũndũ maku marathiĩ atĩa? Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, nĩ mweri 4 mweri wa kanana, na nĩ tũragatha Ngai nĩ mawĩko, hinya na ũtugi, na gũtũhotithia na gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũke tũmũgathĩra, tũmũcokerie ngatho na tũmwĩre nĩ wega nĩ tũmuonete. Thengia marĩa mothe makoretwo kuo, nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, nĩ akoretwo arĩ mwega, nĩ akoretwo arĩ mũtugi, nĩ akoretwo arĩ na tha, nĩ akoretwo arĩ na hinya, nĩ akoretwo atwendete o gũtwenda mũno makĩria. Ona no tũkĩine atĩ ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mũakua ndakamũtiga, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi, na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja. Ũka wĩ harĩa hothe ũrĩ, gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩ nja ya bũrũri, ona wĩ silent listener, ona arĩa me live kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored, na nĩ atĩ Tũgĩkorwo tũkĩhoya hamwe na tũkĩũmanĩrĩria, ona nginya kũrĩa kwa YouTube. Asanteni sana, Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na atũrathime ithuothe ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ harĩ mũndũ wokĩrire rũcinĩ rũmwe tene mũno makĩria, na akĩambĩrĩria mũthenya wake, na arĩ na mawĩra maingĩ marĩ mbere yake, na toguo na ndathire ihinda ona ere mwathani atindanie nake, na nĩ atĩ o wĩra ũrĩa arutaga akagomana na mathĩna, akagomana na mathĩna, agĩkinya handũ etaga mũcemanio akĩũria Ngai, nĩkĩ Ngai ũtarandeithia? Nĩkĩ Ngai no mathĩna, no mathĩna, no mathĩna? Ngai akĩmũcokeria akĩmwĩra, ndũnanjũria ngũteithie, ũkĩrire ihenya, wateng'era, wahanyũka nĩgetha ũrute mawĩra maingĩ, wariganĩrwo nĩ niĩ. Na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe, akĩcoka akĩrwo na to ũguo, ndũnahoya ona ndũnaringaringa mũrango ona nokĩo ũtanahingũrĩrwo. Na nĩ atĩ mũthenya ũcio mũndũ ũcio agĩkorwo akĩgera mathĩna maingĩ akĩruta wĩra wake, noria Ngai kĩũria, Ngai akĩmwĩra, ndũrĩ handũ ũnjũririe ũteithio, ndũrĩ handũ ũnjũririe ngũteithie, ndũrĩ handũ ona ugire mwathani ũkandeithia, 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 mwathani ũkandeithia, ũkandeithia, ũkandeithia. Na nĩ atĩ ũguo no taguo kwahanĩkire mĩaka mĩingĩ mũno mũno magerio matukũ ma tene. Nĩ ũkũririkana mwathani Jesu arorete rĩambĩro harĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Golgotha, na nĩ ũkũririkana mera arutwo ake na magĩthiĩ kũhoya na magĩthiĩ gũthaitha mwathani na magĩthiĩ gwĩtana na magĩthiĩ gũturia ndu harĩa mũgũnda-inĩ wa Gethisemane. Na mathiĩ hau gũgĩthiĩ kũhoya mathaa matare Jesu atananyitwo na atanaikio ngono, akĩra arutwo ake mathiĩ makahoe. Ũngĩthoma Mathayo 26 nĩ ũgũkora ndeto ĩyo yandĩkĩtwo, na to kwandĩkwo, nĩ ũgũkora atĩ Jesu akinya handũ hetagwo Gethisemane, Mathayo 26 mũhari wa 36, na akĩra arutwo ake, ikarai thĩ haha mũira wathiĩ ngari harĩa ngahoe. Agĩtwara Petero na aria arĩa erĩ a Zebedi, agĩitĩka kũigua kĩeha na gũtubunyĩka. Na hĩndĩ ĩyo akĩmera atĩrĩ, ngoro yakwa nĩ kũigua kĩeha mũno o ta ingĩkua, ikarai haha na mwĩhũge hamwe na niĩ. Agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩhoya akiuga, Awa, akorwo kwahoteka gĩkombe gĩkĩ gĩthengere, ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda niĩ, no ũrĩa ũkwenda we. Agĩcoka harĩ arutwo akĩmakora makomete, akĩũria Petero atĩrĩ, nĩ atĩa githĩ mũtinahota gũikara thaa ĩmwe mwĩhũgĩte hamwe na niĩ? Kĩmera wĩhũgagei na mũhoyage mũtigakinye magerio-inĩ, ti itherũ ngoro nĩ yenda no mwĩrĩ ndũrĩ hinya. Agĩthiĩ rita rĩa kerĩ mweri wa 42, akĩra Awa, agĩkorwo kwahoteka ũthengerie gĩkombe gũthenga itakĩnyuĩrĩire, kũrũe kwa ũrĩa ũkwenda. Acoka rĩngĩ akakuta wanafunzi wake wameduru, walikuwa wamehĩtwo nĩ toro. Amatigagĩthiĩ kũhoya rĩa gatatũ, akiuga rĩngĩ ciugo icio. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka harĩ arutwo ake akĩmera, kwĩ maũndũ mangĩ ũgĩtinda atĩ ũgĩũkĩria andũ ũkĩmera atĩ anga mahoe, ũkĩmera anga gĩtau wa meroni ũkĩra nĩ ũgũcererwo nĩ wĩra kwa Inoro, ũkĩra anga kĩ. Jesu haha rita rĩa gatatũ tathikĩrĩria, ameire komai rĩu mũkĩhurũke. No harĩa ndĩrenda tũkururĩre arĩ na ariũ a ithe witũ, harĩa ndĩrenda tũkururĩre arĩ na ariũ a ithe witũ nĩ harĩa Jesu erire arutwo ake atĩ na mana ti itherũ, akĩmera na agĩmacokeria na akĩmathaitha, akora makomete, akĩmera wĩhũgage na mũhoyage mũtigakinye magerio-inĩ. Ona nĩguo ndoka gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tũkũbatara tũcenjie mwĩkĩre witũ wa maũndũ, tũcenjie mũtũrĩre witũ, tũcenjie mũikarĩre witũ, tũcenjie maũndũ marĩa twĩkaga. Ũgĩũkĩra ĩtaga mwathani, ũkahoya, ũkĩrĩa ũiguaga andũ angĩ atumia makiuga, niĩ ndahoya rũcinĩ ndahoera irio rĩ, rĩu mũthenya wothe ikoragwo ci ndathime. Hapana, tũkahoyaga hingo ciothe, ũkahoyaga hingo ciothe, ndũkanoge. Ndũgakome toro, arauka narua, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Wĩhũgage mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae gũkinya magerio-inĩ, ikaragai wĩiguĩte, ikaraga wĩmenyete. Lazima okorwo nĩ mbeũ njĩthĩ unajinauo, no mũhaka wĩmenye na wĩkũrane, no mũhaka wĩkũrane mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ngwĩre kuma rĩu gũthiĩ na mbere, wenda wega, wenda wega, wenda wega, hoyaga biũ, hoyaga ndũkae gũkinya magerio-inĩ, thaithaga mwathani, ĩra mwathani agũteithie, ĩraga mwathani agũteithie maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũmwĩre na mana ti itherũ, Ngai ndeithia, Ngai ndeithia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Hoya, ndũgakome, ndũkorwo nĩ toro, ndũgetĩkĩre toro ũgũtũrie wage kũhoya. Kũrĩa ngĩiguaga mũndũ akiuga atĩ na mana ti itherũ, atĩ rĩu niĩ ĩ thiaga ũrĩrĩ, ndaingĩra ũrĩrĩ, rĩu hatikoragwo ũhoro atĩ wa maũndũ maingĩ, atĩ niĩ wĩra wakwa rĩu maũndũ marĩa mangoraga, maũndũ marĩa ona manditũhagĩra, maũndũ marĩa magiragio na thiĩ na mbere na mũtũrĩre, atĩ anga nĩ kĩ, anga kĩ, ĩhĩ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, sleep not, ĩni ndũgakome toro, arahũka narua, wetagwo mangĩrĩtemu, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Hoyai biũ ona tũhoere bũrũri. Ihinda nĩ ikinyu, Shaitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru, tigai gũcũnga. Ndũgakome toro, arahũka narua, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ciana cia Zebedi me hamwe na Ruto, mathiĩ na Jesũ mũgũnda-inĩ, merirwo mehũge. Ndũgakome toro, arahũka narua, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Paũlũ na Sila maikio korokoro, matietĩkĩrire gũkoma, mainĩire Mwathani. Ndũgakome toro, arahũka narua, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ndũgacarie ikeno na mĩago ya thĩ ĩno, gĩkeno gĩothe nĩũkaheo wakinya igũrũ. Ndũgakome toro, arahũka narua, wacũnga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, mũturi wa mũirũ. Rwĩmbo rwa gũtoria tũkaina na araika, tũtongoretio nĩ Jesũ e gĩtĩ-inĩ gĩake. Ĩ ndũgakome toro arahũka narua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ acũnga nĩ ũkorerwo nĩ mũthĩ wa cira kana tiguo John Wakahead Maina Rachel Njenga na Becky Mamake Rweji ona Olivia Kevas ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inooro FM arĩa me kũrĩa live thĩinĩ wa Facebook ya Inooro FM ũyũ nĩguo nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ mana ti itherũ nĩ kwaga gũkoma nĩ kwaga gũcũngĩrĩra nĩ kwaga kwĩhigĩrĩra nĩ kwaga kũrekereria toro ũtũtorie ona nĩ kwaga kũrekereria maũndũ matũhatĩrĩrie ĩĩ na nĩgetha maũndũ magĩre kana tiguo Kariũki Mũcobi na Mwaũra Manchester asanti sana na Moses Mwaũra komete kũrĩa KU Referral ICU rĩu nĩ tũramũhoera kũhona kwa naihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo baba Brayo kũrĩa PCA Kagemi nĩ wa PCMF nĩ mũtongoria wa PCMF Ngai amũririkane na amwĩke maũndũ mega aho tũgĩtwaranaga wega na ngũririkania kwĩna mbia ciaku ciringi 10,000 kwĩna 50,000 kwĩna 100,000 200 300 milioni na nuthu kũrĩa kwa Rebesha star 272 star 1 hash ũguthũke ho na ũtigĩrĩre nĩ wa rũmĩrĩra mũtaratara ũcio wa star 272 star 1 hash na ũririkane cithi no ũkuĩre meci ũthake na ũigĩrĩki na arĩa makinyĩtie mĩaka 18 metĩkĩrĩtio gũthaka na Rebesha ndĩgathakwo mũtakĩtie mĩaka 18 nĩ hĩtũkie negative nĩ BCL boy license number 199 ona John Kihiti nĩ ndakuona thengio mũno makĩria mũtungatĩri Kĩbuĩ thengio mũno ĩĩ asanti sana ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguĩ na Mbũrũ Matigari na Mwatha Bobu wa Makomboki na Mũthee Mwangi Njogo wa Icagacirũ ranjĩra mashabiki tũririkane ndungata ya Ngai akaheo license ya Reverend Sunday no mweri 10 kũrĩa PCA Karen kũrigania na The Hub ũgoka tũnyitanĩre hamwe na tũgathe mwathani na twambararie mwathani na igongona rĩkambia thaa 3 kanitha-inĩ wa PCA Karen Church gĩtaũ Henry etagwo gĩtaũ harũ Ngai wĩra nĩ wĩra mubarikiwe sana na Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi na mamegana na Ndimiro Kĩng'ori wa kũrĩa Magumu nĩ ndamuona ona Gĩthara wa Mĩtahato Kanjĩra onake na nĩ ndonga ya Mĩtahato Gĩthara na kumbuka date 10th nĩ Sunday ĩno asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na hena family tigĩtwo nĩ mwana wao gwĩtwo Francis Kabia Wairimũ wa Mwema tũramũĩ Buaji Buaji nĩ ahurũkĩte na Buaji Kabia wa Mwema agathikwo mũthenya wa rũciũ mweri 5 mweri wa 8 kũrĩa kwao kũrĩa kwa mbarĩ ya Kagĩa na arohurũka ũhoro Francis Kabia Wairimũ wa Mwema kana Buaji na arĩa maragera mahinda maritũ Ruse Wairimũ Ruse wa Njirũ nĩ wa gũkũ kwa Royal Media nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na agathikwo mũthenya wa rũciũ Ngai akĩririkane bamĩrĩ ĩyo na amahe thayũ no kage kũmarora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩre o kwagĩra na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kwĩhoka mwathani ona the Ikamas mũndũ ũgwĩtwo Ikama na Aris wake Aris nĩ matigĩtwo nĩ sister in law yao na gathikwo Tuesday next week mweri 12 mweri wena twakĩmũhoera thayũ na hinya wa Ngai na Ngai amuonekanĩre cio nĩ akũrĩa Karen John Gomi Rũnja wa nyama thengio mũno mũno makĩria na tũgathiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũgĩthiĩ na mbere tondũ tũrũ tũtigakome toro rĩ tũtigetĩkĩre gũkoma toro rĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũtũrĩre ũyũ kĩrĩa gĩthũkagĩria andũ maũndũ maingĩ nĩ kwaga kũiganĩra nĩ kwaga gwĩkunya matũ nĩ kwaga kũiganĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũkorwo tu nĩ kwenda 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 na yenda ĩkũraga rũrĩra na harĩ mũndũ wetagwo Russell Conwell na nĩ kwarĩ na mũndũ mũperisia wetagwo Ari Hafed na arĩ na mũgũnda mũnene mũno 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 makĩria na arĩ mũndũ mũtongu na arĩ mũndũ ona waiganĩtwo nĩ ũtonga wake na mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ agĩcemania na agĩcerwo nĩ mũndũ wamũheire ũhoro wa mahiga ma goro ĩ maya ma diamond na akĩrwo korwo no agĩe na rĩnjero rĩa diamond angĩtonga mũno mũno makĩria na mũthuri ũyũ warĩ mũtongu gwĩtwo Ari Haved akĩinũka na athiĩ gũkoma ainũke akomire arĩ mũndũ mũthĩni mũno makĩria nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra na indo iria arĩ nacio akĩambia kũnyotera rĩenjero irima rĩa diamond na akĩendia mũgũnda wake nĩgetha ethe mahiga macio ma goro na agĩthiũrũrũka thĩ yothe maithe herboy nago thiũrũrũkĩte ikeno-inĩ cia thĩ ngakora no iria cia Sodomu rĩu agĩthiũrũrũka thĩ yothe na akĩhara na agĩthĩna na agĩtorio na mũico mũico tamaka nĩ kwĩyũraga eyũragire nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra Na ithuĩ andũ aingĩ no taguo kũhana, atĩ ũngĩka ũũ, ũngĩka ũũ, ũngĩka ũũ no ũtonge mũno, ũngĩka ũũ no ũtobore mũno, ũngĩka ũũ no ũkorwo wĩ ndonga nene, ũngĩka ũũ maũndũ maku no macenjie, ũngĩka ũũ no kwagĩre mũno mũno makĩria. Ona Paulo agĩkinya handũ akĩarĩria mũrũwe wa kĩroho gwĩtwo Timotheo thĩinĩ wa marũa make ma mbere mũrango wa 6 mweri wa 6, akĩmũririkania kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩnini kĩrĩa Ngai amũhete nĩ ũtonga mũnene mũno. Na korwo andũ mekĩrĩra rĩandĩko rĩrĩ, tũtingĩrĩungumania bũrũri-inĩ, andũ matingĩgatunya arĩa angĩ, matingĩkaiya matonge, matingĩkoragana matonge, matigĩrwo indo, andũ matingĩgeka maũndũ moru nĩgetha matonge, na andũ no macenjie mũno mũno makĩria. Na mĩaraho ya ũmũthĩ na mana ti itherũ, ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe, korwo tu no tũiganwo nĩ kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo, korwo no iganwo nĩ kĩu wĩ nakĩo, korwo no ũmenye atĩ nyota mai ta nyota no nyota wambia na ithaka no nyota ona wa tonga andũ ĩnyotoka ona thĩ no ĩngĩtuĩka. Ĩ Mwathani arotũteithia kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ĩra Mwathani, ndeithia Ngai, njiganagwo nĩ kĩrĩa kĩnini ũhete, njiganagwo nĩ kĩu kĩnini ũhete, hote gũkũgocithia na kũgocithia maũndũ-inĩ maku mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. Tũkĩinaga rũrũ rwa Nancy Torome, ndaina na kayũ kanene ngoce rĩtwa rĩaku nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Yatongoria itũ nĩ mũraigua 1 Timothy chapter 6 verse 6, ndaina na kayũ kanene kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa kĩnini ũhete. Ĩni. Ndaina kayũ kanene ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Wa mbere nĩ ũnjoreire mehia makwa mothe, nũkandwa mũgai wa ũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ wega, nĩ wega mũno Baba, ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Gũtũũra ngũgoocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Rĩrĩa wahonokirie Mwathani ndwatiganĩirie, wanjiyũririe Roho Mũtheru atuĩke mũteithia. Nĩahingũrire maitho makwa ngĩona kabere, nokĩo ndambararia moko makwa ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega mũno Baba, ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Gũtũũra ngũgoocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Rĩrĩa andũ maraina thĩna Baba nyina gotonga, nĩ tondũ nĩ njiganĩire na iria nini ũhete. Mũndũ ũrĩa ũkwĩyamũrĩire Baba na kaiganwo nĩ kĩrĩa kĩnini ũmũhete nĩ mũtongu. Nĩ wega, nĩ wega mũno Baba, ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Gũtũũra ngũgoocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na baciathimwo mũrungũrĩtha nĩwaheire nĩgetha ngũmenyithagie bata wa ngoro yakwa na rĩrĩa ndoina nduca kwa baba ũndegagĩra matũra ũkahingia bata wothe wa ngoro yakwa. Nĩ wega nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Ngũtũũra ngũgoocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku. Ndaina na kayå kanene ngoce rĩtwa rĩaku. Mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũcio nĩ Nancy Torome tũgĩthiĩ na mbere wega. Mwarimũ Jagoni aranyandĩkĩra license loading Sunday kũrĩa PCA Karen kwambia thaa 3 na karibu sana. Ona to ũguo ningĩ nĩ ndona wa Masĩ wa kũrĩa Ũthĩrũ, asanti sana na karibu sana. Na PCA Milimani South Presbytery Karen Central Parish, na family yakwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ tũragwĩtĩra igongona rĩa licensing yakwa niĩ Mũturi wa Mũirũ. Licensing nĩ gwĩkĩrwo kora na kũheo license ya kũhunjia, na igongona rĩrĩ rĩgakorwo PCA Karen Church ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub harĩa Karen Shopping Center Sunday no mweri 10 mweri ũyũ wenana nĩ kwambĩrĩria thaa 3. Ũka gwaku mahoya maku na ũnyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho. Ũkai inyuothe arĩ na arithe witũ tũrahe mawĩko ma Jehova nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na tha ciake nĩ cia tene na tene. Oh yes, oh yes, ĩni ona Steve Tachi Muigai nĩ ndamuona. Na tondũ twerwo atĩ twarahũke tũhoe tũtigakinye magerio-inĩ. Ningĩ twaririkanio atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe twĩyamũrĩre Ngai na tũiganwo nĩ kĩrĩa kĩnini atũhete rĩ, no twĩtire mũrigitani atũrigite. Aratũria tũrwarĩte kũ nginya arĩa othe arwaru harĩa hothe ũrĩ na wĩ mũrwaru na mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Rĩu Ngai nĩ aratwĩta na agatwĩra rĩu tũraina ũyũ mũrigitani wa ma mũrwarĩte kũ agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ. Nacoka tũhoe na kũrĩa kwa wingũ nĩ star 272 star 1 star 2 kũrĩa kwa wingũ nĩ atĩ ũrathiĩ harĩa ũgatũma SMS kiugo wingũ kũrĩ 20425 kana App Store kana Play Store ũka download ũgakuona na njĩra ĩgwete na nĩkĩo tũraiga we go, let's go. Hoyo geiga hoyo. Hoyo mũrigitani wa ma. Mũrigitani wa ma nĩ ũyũ. Hoyo mũrigitani wa ma. Yesu ene njĩra ya gũthiĩ matinĩ cikaro iria twetagĩrĩra. Ũyũ nĩwe ũtheri witũ wa ma. Arĩa marwarĩte ya ũiru. Ũyũ mũrigitani wa ma. Thecagwo icindano nĩwe. Ũyũ mũrigitani wa ma. Yesu ene njĩra ya gũthiĩ matinĩ cikaro iria twetagĩrĩra. Ũyũ nĩwe ũtheri witũ wa ma. Cindano nĩ ya kiugo gĩake. Ũyũ mũrigitani wa ma. Wathecwo Icemwe shaitani akora. Ũyũ mũrigitani wama Yesu enetera Yagote matwine citaro inatwetagĩrĩra Ũyũ enĩwe ũtheri witũ wa ma. Okawe, okawe. Okawe, okawe wanyitanĩire na thiritũ ya mũcukani ũkũrigitwo. Ũteithũkane na ithe wa mehia. Arĩ gũcumĩkagĩra wĩ wega-inĩ wa Ngai, ũrĩa ũtakoima tene ona tene. Okawe, okawe. Okawe, okawe wanyitanĩire na thiritũ ya mũcukani ũkũrigitwo. Ũteithũkane na ithe wa mehia. Arĩ gũcumĩkagĩra wĩ wega-inĩ wa Ngai, ũrĩa ũtakoima Ũrĩa ũtakoima tene na tene. Na ici Kenya Bishop KK, thank you. Nĩ kũni wish you all the best. Mweshi Jeremia Themendu, thank you. Nĩ ũngĩoya ngari cia Ngong'u ũkiuma taũni cia gũthiĩ Ngong'u, nĩ igũkũiga hau, no gũkorwo ũkinyĩte na maũndũ magĩre wa mũtonya akũrĩa nyambarĩ ya Prazia njĩra njĩre PCMF. Ni Sunday nĩ uniform tũgĩkĩra tha mawĩko ma mwathani na ikĩro-inĩ ciothe. Ũcio mũrigitani wa ma tũrigite ithuothe na akũrigite na ndigite na tũrigite. Reke ngũhoere tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Nĩ tũgũgũtĩa na tũkũgathe na tũkũgoce Ngai na tũkwambararie na tũgũkumie. Nĩ gũtwenda, gũtũigua, gũtũririkana, gũtũiga muoyo. Ona tũhere mehia na mahĩtia maitũ. Nĩ tũkwenda gũtongorio na gũterebwo nĩwe, no twarane na ithuĩ na ũikare na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ. Ũtũhonie arĩa arwaru, ũmĩrĩrie arĩa mena kĩeha na maithori, ũtũhe hinya, ũtũtongorie, ũikare na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ. Ũtuonekane twĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri na ũgomane na mabataro maitũ. Na rĩu thukuru ihingĩtwo ũmenyerere arutwo. Ngai mwega na Ngai mũtugi, ona mĩciĩ na ihiko ciririkane, ona arĩa singles, arĩa matarĩ ciana ũmatuge nacio na mena cio ikũrĩa ikĩendagwo nĩwe na handũ. Mwathani Ngai, ona arĩa aritũ ihinda rĩa kuoka rĩakinya mohoke wega Mwathani. Nĩ tũkwĩhoka mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũteithie kwĩgomania. Nĩ tũkwĩhoka mũno, tũkũhoya ũririkane bũrũri witũ na maũndũ matwĩgiĩ na maũndũ matũkoniĩ na mũtũrĩre wa o mũndũ o mũndũ Mwathani, na mabataro marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka, kuma arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini na ciana cia ngenge. Twenda kwĩneana na kũrĩ we Mwathani Ngai, nĩgetha gũkorwo gwaku ho kũgĩe hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre, ũtũrangĩre, ũtũtongorie, ũtũmenyagĩrĩre. Honokia arĩa matahonokete na mahonokete, matũrie kĩhonoko. Kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku. Kiumia gĩkĩ twenda kwĩneana na kũrĩ we gĩothe, ũtwarane na ithuĩ Ngai, twĩ kũraya na gũkuhĩ. Rĩu hamwe na mabataro maitũ mothe ũmarũmbũiye Ngai. Tũkiuma na tũkĩhũndũka twahoya tha cia rũgendo. Ririkana arĩa me njera na rũmande Mwathani, na mena macira kĩhoto na ũmacionekane Mwathani. Maũndũ-inĩ marĩ mothe twerekereria na kũrĩ we, tũiguo, twĩtĩkwo, tũmenyererwo, tũkinyĩrio wega waku, tũhotanĩrwo, tũrũmbũiyo, ona ningĩ tũtongio ngoro, mwĩrĩ na meciria na mũhuko. Wega waku, thayũ waku na hinya waku irogĩa hamwe na ithuĩ. Ũrotũtira gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũme tũgĩe na thayũ. Ona ningĩ ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Na ngĩgĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra amina. Po waiga njoe haha wĩ Ngai mahinda mothe, nĩgetha ndoka ngũhe kĩrathimo. Mawĩko maku nĩ makũgegania Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu. Mawĩko maku we Ngai nĩmangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na Wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania. Na rĩu arĩ na ariũ ithe witũ, ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, aromũmenyerera, aromũgitĩra, aromũrangĩra na mũtongorie, na atwane na inyuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, na ahingie mabataro na merirĩria ma ngoro cianyu. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtwane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Imeni. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Mũgĩe na kiumia kĩrathime na Ngai agwĩke maũndũ mega. Na Sunday nĩ kũrĩa PCA Karen kuma thaa 3, licensing service. Karibu sana. God bless you and do you good. Shalom, shalom, shalom. Na Ng'ama Njoroge nĩ egũka nĩgetha akorwo agĩthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 7 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkia Njomo wa Nyathira nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ ũndũ ũmwe na Aworan. Ai, ndĩrona ndũkwambĩte kwambatĩria kĩrĩa. Ĩ tondũ nĩ kũmenyete nĩ nguonete ũru ũrĩa woka naguo. Njomo, kwerwo atĩa? Wagwan. Selector. Oh, poop. I and I love makufu na stila bana. How do you doing? You go muturi. Kana nĩ kamode? Ũcokie nĩ kamode. Oh, na ngĩrĩga gũkũ. Nĩ mena rangi ũmwe. Andũ nĩ mariganĩire. Ĩkĩra mĩwani. Ĩĩ. Ũnyone wega. One kũ. Ĩni. Yo man, what's up? Oya. You cool? Aiwo. Hey. Yeah. Mwathani agocwo. Akumia mũno Jesu. Anenehe. Ainĩrwo nyĩmbo na thaburi. Nĩ tuoranirwo. Karibu sana, ũkoretwo wĩra no kũrĩa ũtokaga gũkũ. Oh. Ĩni rĩu nĩ ũkoretwo kuo. Yes. Rĩu tũtikĩrĩgaine. Rĩu This nigga knows you, man. When I was away. Yeah. No, don't nigga me. This nigga. Don't nigga each other. This nigga, man. Don't nigga me. You know, Jomo. Yes, man. On Sunday, man. Yeah. We are going to Karen. Oh, nice. Yo, this. Cordially invite. This elder, man. Yo. The elder he will gonna be given the collar. He gonna be put at the collar. Yeah. He'll Wagwan. be giving us sacraments. Yo, yes, more And folk DeFi. And whiskey. Really? Yeah. I want whiskey. Oh, you are burning. Rĩu ũraigua atĩa? No kwĩhoka mwathani na kũmweterera. Ũrarutwo kuma elder. Nduĩke reverend. Eh, eh. Ya. Rĩu no wĩke nginya igongona rĩa mathiko. Rĩu mathiko ona rĩu no thikane. Eh, aca. Mangĩkorwo twarĩtwo nĩ ndungata ya wanaruo na ĩ. Atigana na wanaruona. Wanaruona wachana na yeye. Nginya thaa ici no ũthikane? Ĩyo na thaa ici ndĩ elder. No, Rĩu Sunday rĩ. Rĩu Sunday ũrĩkaga- Ngaheo license ya kũhunjia na njĩkĩrwo kora. Koguo hunjagia ũtarĩ mũhe license. Nduĩke probationer. Koguo hunjagia. Ĩĩ, Hunjagia ũtarĩ mũhe license, mũturi. No nĩ marũko na nĩ watho wa kanitha. So rĩu rĩ, rĩu ndaheo kora na heo license rĩ, Sunday ĩno ya mweri Ikũmi. 10. Karen. Rĩu nĩguo mweri 7 wa 9 rĩ, rĩu nĩguo ngekwo ordination. He? Rĩu He? njĩkĩrwo Koguo wĩna njĩkĩrwo gĩthii, matĩna. njĩkĩrwo gĩthii na kila kitu. Rĩu hingũrĩrwo magongona mothe nginya Nginya ũhiki. ũhiki. Nginya ndigano. Aca. Koguo thaa ici ndũngĩnyitithania ũhiki. Aca. Nĩkĩ na no kwĩra mũndũ Nĩkĩ? aca. No kwĩra mũndũ you may now kiss the bride. Ĩni na ũmahembete hau. Aca, ndingĩnyitithania. Twenda No kũria watho. atĩrĩrĩ, ũhunjagia ũtarĩ mũhe marũa mũturi? Ĩĩ, hunjagia ndĩ mũhe marũa nĩ Ngai. Eh, macio rĩ. Na nĩguo tũhunjĩirie Ũkoretwo gũkũ ũgĩtũte mũturi. mĩaka ĩyo yothe. Nĩguo tũhunjĩirie. Nĩ mĩtaratara ya kanitha. Ĩyo nĩ mĩingĩ mũno gũkorwo Ithuĩ ona ndũrekire ũhiki thaa ici nĩgetha ũtuĩke burumemba Tigana na wa tigana na kĩrĩa Jomo. gĩothe. Tigana na Jomo. Tigũtuĩka burumemba nĩgetha ndĩage. Nĩkĩ Jomo eka? Abu achana na Jomo. Ndararĩrio. Thikũ ici. Jomo arakinywo kahora. Arakinywo kahora nĩkĩ? Eh. We nĩ onawe tũkinye kahora kana tuge tũtigoka igongona. Kana tũgoka- Aya, Tũrĩ Akristiano othe tũgathoma kanitha Kana ũngĩ. tũgoka tũrĩ arĩu. Nĩ mũkonio harĩa rĩu magaikara. Mũkonio harĩa magaikara na tũmũhoere. Na tũmũhoere. Mũturi angĩrĩra. No mũmakie we mũtigeke ũguo. Nĩona nĩ mũkĩambia kũmaka kamwe addicted. Tũgoka tũitawa. Kamwe addicted. Igua njũĩ. Kana kĩmwe matawa. Ndogo kũu. Nona rĩu, Tũikaranie na elder. ũrĩa ũramũhe kĩrĩa kora rĩ auga na rĩu tũkũhe mũturi kora maheni Aca. no ekũruta Na rĩrĩ, atĩ tũkoya atoria. Eh, na rĩu twenda kũhe mũturi kora Yake. nĩgetha ekage magongona Ndĩrakwĩra mũngĩchoma. Ndĩrakwĩra na nĩguo andũ mũngĩpanti na nĩguo andũ mamũhete gĩtĩo. Aca, tũtikwenda gĩtĩo kĩu gwa kahinda gaka. tũikaria rĩ Are you sure? Tũgoka For real? ũguo. maitho me matune For better for worse. Na niĩ nĩngathoma ithomo rĩa mbere. Yeah. Eh. Niĩ nani ndaugĩte ngaikara harĩa mbere rĩu harĩa tungatĩri. Wewe ukae pale na mimi nisome. Si ndio hiyo? Eh. Ndokinya tũgatigĩrĩra Na maũndũ tũgakinya nĩmagĩrĩire. tũrĩ acerere Eh. nĩgetha tu Tũke na kongkong. tũgatikarĩte harĩa mbere. Nĩgetha mũtambũrwo. Sunday nĩ Karen. Kũndũ kũu Ĩni, kwario- karibu. Kwario gĩthũngũ. Karibu. Hey, of course, prepare. Kĩhai rĩu hau nĩho rĩu Translator. Naona hau. Yes. Karwĩmbo. Ah ah. Mũndũ nĩ agatũte. Mĩkũnjo. Ng'ang'a. Ng'ang'a wa Njoroge Eh, na na kobia. Kobia karĩa gake. Ka merchandise. Nĩ mwacha, nĩ mwabante. Karibuni sana. Asante sana Butush. Good to see you, Jomo. Thank you brother. Good to see you, Joy. Thank you my dear. Thank Take you it my away. love. Take it away. Yeah man. Yo. Hey. Mwena ma. Yo. Na My tũcitikua love. mwerekero ũngĩ. My love. Mũturi nĩ my love. Enda Mũturi kũmũgũithia. ona waheo kora. Enda kũmũgũithia atigĩtie hanini aheo kora. Mũturi ona waheo kora gũtirĩ ũndũ ũgacenjia. Nĩ niĩ nawe nginya thĩ gathira. Mwagũre. Ni mimi na yeye. Aya, eh, eh. Tũrĩciana nawe okora. Aikaraga handũ tinde kĩmũhingĩra karitho. Ariganĩrwo nĩ igongona rĩa. Athikĩrĩria acio acio nĩo ndamũtiga nao. Ngai amũteithie mũno mũhote gũtirithania nao. Rĩu na My maũndũ love, magĩre welcome. kwagĩra. Eh, Thank you baby. Yeah, I missed I missed you too. Ah, leave this man alone. I honestly love you. Tainũka mũturi. Thank you. Tũtigĩre mũciĩ ũyũ. Twambe tũrũe. Na inyuĩ mwĩ kũu. Gũkũ reke ngwĩre. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na